Haya. Yes, Patience Boro na Cecilia Jerry, mudogo wetu Christine Jerry, Susan Ostergaard, Shits Kapienga. How are you doing? Mko salama? Good to see you. Mwithayo na sade yanyu nĩ rarĩ njega na kũrĩa ngitha ici marĩ sade. Rĩu nginya acio marĩ sade ũmũthĩ ndomũgeithia mũno. Mũthikari nĩ kĩĩ twĩ mũgũnda mwĩ sade. So, karibuni sana. Yes, mchungaji. Jambo sana. Kule Nyeri no kwega. Tware gwe chonjo. Twatugata Ngai. Yes. Tutionete roto tumucukira. It has been so good, so far so good. That's good. Sasa tumeingia mwezi wa 11. Korwo ni muthenya. Tugire like 11. Oh yeah, by the way, tugire like 11. Na actually ona thaici Kenya ni like 11. What a good coincidence. Koguo riu haha we can land anytime. We are concluding the year. Na God has been faithful. Kuri andu arore. Ndamageithia muno. Ara matura me mwena wa Nyeri. Ashirika akuothe, all my friends and my buddies. I love you so much and God bless you. Niwe kana gukorwo hamwe na ithuĩ. Na Ngai witũ angĩra mũrathime. Wow. Good. Kwa hivyo tuko sawa sisi. That's good. Rĩu tũtirakĩrĩ headquarter ira. Ndonire umĩte kũu biũ ta karĩithi. Ni. Thuti itarathira kũu. Ndera Ngai ai koguo gĩkĩ kĩambĩrĩria nĩ kwambĩrĩria rĩ. Na kohere thugire kaba kĩrĩkĩro rĩ. Ũgĩũka Nyeri. So you had a wonderful service, eh? Nĩguo. Na tũragĩkorwo na mahinda mega mũno. Na mũthuri ũyũ wĩtwo CEO. Mr. Peter. Yes. Na tũrakĩrathimwo mũno. And we are great. Yes. Rĩu andũ a Nyeri mwĩkuona ũndũ ũcio wekĩka rĩ. Kamenya we are next. Matukũ ma marigĩrĩrio no marakwĩra. Therefore, when you see somebody, your friend being blessed, be happy because Jesus is in the neighborhood. The blessing. Nĩ koguo mũgĩkona twaneka ũguo tũrekire kana twanathiĩ kũu tũrathire. Ũguo nĩ kuga matukũ ma marigĩrĩrio marĩ hamwe na inyuĩ. Hĩndĩ oro yothe no mwĩke karumbeta. Na wega wa Ngai ũtũkinyĩrĩre. That is it. Good. Rĩu tũtikĩrĩ na ũru na mũthenya ũmwe twĩna topic imwe ya iria ciendetwo mũno. Nĩ topic nditũ mũno. Especially ta rĩu twĩ mũico wa mweri. Na nĩ topic ona ni personally ngiyĩte mũno. Na nĩ topic ingĩenda andũ aingĩ mamĩthikĩrĩrie mũno. Tondũ nĩ ĩkuĩte ũritũ. Nĩ ĩkuĩte ũritũ fulani. Yes. Na koguo no nyende mũndũ amĩthikĩrĩrie kahora ta ihenya. Tondũ andũ aingĩ manaremwo nĩ kwambia. Andũ aingĩ manaritũhĩrwo nĩ kwambia. Andũ aingĩ mananyita mbeca. He mũthuri witũ wana witũ wothire charity akĩrĩa 500,000 ategaga huko. No mbeca icio ingĩ ikiuga thire ndarĩ. Gwĩciarigirwo kwambia nĩkĩ egwĩka. Akĩhahũka akĩmaka mũno kana agĩkena mũno. It was a shocker. Nĩ ndigagwo mũno. No nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ. Ciarĩ cigana? 500,000. Na ndũgaciũthie ona thaa ici to mbeca nini. No mũnyatire rĩu arĩ 205. Ngĩkĩnengera icio thaa ici rĩ. No tuongerere ciuma. Okay, imagine 205 ciarĩ mbia cigana. Maita 10 maicio. Yes. So akĩrigwo nĩ ũrĩa gwĩka nacio. Rĩu waga ũndũ wa gwĩka nacio. Possibly kũrĩ andũ Ngai atarathimaga to matirĩ plan. Ndokamenya amanengera nĩ amanina. And because he loves you so much, the best thing is to deny you what you pray. Most of us tukae kwĩnina. Tũramenyaga rĩu anengerwo thaa ici ma nĩ ũkwĩka ũũ. Na nĩ arenda wika ikari. Nĩ endo tũratũre. Koguo rĩ andũ aingĩ nĩ marĩ gathĩna ga kũhota kũmenya ũrĩa mekwambia. By the way ũngĩũria andũ aingĩ rĩ mena iroto nene mũno. Iroto ndungu ciĩna hinya. He andũ tũigeraga nao thĩ magũtarĩrio karigwo Ngai na nĩkĩ wĩ mũthĩ. Ĩra hakiri theri. Ũtarĩ kĩndũ. Agagũbindi ũguo na ideas. No nĩ aremirwo nĩ kwambia. Kwambĩrĩria nĩ kũthĩna. Ũrotica wambia ũguo akwĩra mbere yake. Ũguo no mũigire kĩoneki. No kwambĩrĩria agakwĩra kĩambĩrĩria. Matigĩtuĩke ma advisor. Makĩrĩagĩre kũrĩhwo mbia. By the way. Ya advisor. Yes. Koguo andũ aingĩ makoretwo na thĩna ũcio. Na koguo ĩno nĩ topic njega mũno. Andĩ ũragia atĩrĩrĩ. Na ndaria ũguo generally. So ndienda kũgira maũndũ ma siasa for now. It's a bit messed up. No njuga atĩrĩrĩ. Mũthamaki wothe rĩ. Arĩ wa tribal
abeta terrible kingpin kana regional kingpin kana national leader kana muthamaki wa empire ta Ngeretha he undu makagia muthamaki ni akoragwo na advisor na ma advisor macio maramutara ri moti mathamaki ukari wati maregete gutukarikia thamaki tonyo mena ugi o mundu ereria yake ya muthamaki uhoro wa leadership ri ni principles uratara yes uragio no mwana gutuika ni wawe hai muthamaki ati ni president personal advisor ati maundu mothe atana hetukia amba kwaria na uyu baithebili ore mundu mothe ona ma presidential aspirants mangigwa ri maingi maria megukomparisi na president ure weigira ri matugo ma advisor no ni mago ni marani kiundu no to ni maretiga gucoka ho ringi ri maka advice ungi utari guoya ko kaba wage mbuthi no gie no rume kaba wage mbuthi cia gwika undu no gie no rume tondu mbuthi Ngai ni agakuhe ndiru aria mena guoya mena mbuthi matuke ma advisor ha mundu wena guoya no na ideas ena idea we njuru no ikari haha thio make na nikio wona nginya mundu atuka ma counseling andu meka counseling ya family life ministry andu acio aingi ao makomba masingo he survived and lived to tell hegwire ni mundu mukani wikara nake nyumba ni to ni dirikana umwe ndari nake haha na maranyonirie ko mundu mukenda hariri na mbemwe agautariria arige kurani ni kiage no ngi ndari negeire kiundu rukia mekaga magiaga na anxiety makagia na the fear to start guoya wa kwambiriria guoya wa ku break even ni guturikia waturikia kindu umwe mwena uyu ungi ni hari gatamba gakoragwo ho na gatamba gaka kare mukawa wana muno gakoragwo ho na Ngai amekire sure ni hari karuthingo o kanini tu kawana kagiragia andu nigetha iguoya icungwo nigetha aria mena urume mahetuke guoya iwi by the way guoya niguo the greatest enemy of progress ati ni urenda kwambia mucie no wina guoya riu thina ri aria gaki no riu ndambiriria ri ho no nyambiririe but you see my friend uthikore he mutumia gwakwa na ciana ri mari yageki ndimarute kwao ati no tume bed cia tugira one bedroom no ingiaga rent iyo gicoro giki ri geka atia ni gicoro giki ino ya ngirigire ndrona ithano no nyone na ko igire ndahikio last month ni kwaga magana manari ndathie ithano ri gitongeirwo ndaraga ina cioro thiini no yaga kianja kaba kaikia flying toilet cikomboka igacaria kwa iguthia ona cio cicaririe kiaya gukira ndiigirire thina toyu the fear to break even tuka kwariria mundu uria wothe wi guoya wa gwika undu ungimuumiriria uhotani-ini yani we hau ha undu utambitie na niguo gatuma wikare wega that is true it is so painful kama maugiri na ngari barabara no urathi maguru tundu ha undu waregire kwambia he undu kwina kaguoya keho oiga acha we ni tikiti ici itiguragwo ni andu ta ithuĩ ati ici itiguragwo ni andu ta ithuĩ urona ngari bara ina mundu rumio kamaka no mavio vio kungirorwo mabuku-ini maku waguo no kwa wina teo angi makimakio nio eyo ndio ngenagia tora harathuri meho na muthuri mugima na hana tari mundu kuri na mariko makaini kucere mariko macio gatiriri wimenyagire andu aria metu atari andu kuri o riria oyega moi ni kuri andu hatari makamandiko magite kuma Ngai wimenyagire gutukia andu tacio aria metuaga andu kuri o makimenyaga wega ni andu tuhu ati mangigirwo haha ratiri igirirwo mundu ucio haha na tuhu igirirwo tuhu ni niki tuhu ukiritwo ni hydrogen balloon no me hydrogen balloon ni huthu ndu ungimigira handu ha kugwa ni kwambatira kungithii guthima kilo ciayo handu hethie waru no ithie negative ni huthu gukira kilo no tuhu ni muhuthu gukira balloon iyo ati mundu ucio angigirwo haha mundu wiguoya kwambiriria na tuhu no umuoe oyo ni tuhu na tuhu wi wiki ni wioyaga guo mwene woe mundu uria ucio ni mundu mutorie ni kwa gukorwo ho people who are not ambitious or who have the fear to break even at the start riu ukora muthuri bio kona githuri kiho na no githuri kiho na ni kiego na kiona barabara no gitingithija nguku tigari mburi nguku tiga mburi ati excuse me nikigwira ni ikire sabaro juice na ni ngwandira gia nguku no biranya ni wega bebe setonye kile juice
Atĩrĩ nyoni harĩa koragwo. Eh, Niĩ ndetigĩrio gũthĩnja ngũkũ atĩ nĩ ũndũ wa nyamũ ĩyo. ndũthece twakinya nda tũtikũmĩruta twakinya nda. Ona gati ni kidu jitigirite ni. Nona thakame. Tuthimithanagia. Nĩ thiĩ ndũna. I fear blood. Nona kareo. Ni ndithiri mukaona na thakame. Niĩ ndute kĩndũ muoyo. Acha ni. Na hĩndĩ ĩyo ĩkĩhĩa no kuĩte kinya kĩero. Arega nyakaiga ngio. Nginya magũrũ. Ara ngũkinya magũrũ nginya mĩtwe. No ũtheca. Nĩ ndĩthithi. No akĩrĩa. Ndarĩ thithi. Ongaga kũgũrũ kwa ngũkũ ũguo. Mũrĩa ũitikagĩra gũkũ. Ndarenda kuona thakame, no ndarenda kuona thubu. Itani. Rĩu gwĩka andũ tacio. Refia to start. Rĩu andũ tacio mekaga. Ekoragĩrĩra. Mũkara aragĩire mwana. Na nĩ hĩndĩ ya njahĩ. Kana njũgũ cia mũriũ. Arĩkia kũrua. Athuri ake. Arika rĩake. Athuri ake ama athuri ake. Arĩa maroka. Nĩo mokaga gũtheca ngoima ya mũka. Na reke ngwĩre rwĩmbo rũroinirwo. Mũturio gũtura ĩcangara turatura narua ĩcangara ica mũkagu arĩ gũciara ĩcangara ica kĩohagĩrio nĩ irimũ cangara ica mũrĩhiũhĩrio nĩ marimũ tondũ rĩu rĩ ngoima ndũĩ gũtheca rĩu kĩrĩa gwĩka rĩ me haha athuri rĩ ũroka gũtheca mbũri rĩ nĩwe gũtũma akweru tondũ hota gũtheca ngoima rĩ ũthiĩ ũgere Rũtara na ũgere Njohi Thĩka nĩ gwaku no ũratũma tarĩ kĩhĩ wathi kũgera Njohi Thĩka rĩ na oya nginya ngari haha rĩ tondũ athuri no mena hakiri mena indo ciao rĩ ũtũmwo gĩre rĩ mũiri ũthiĩ no carie Njohi na gũke rĩ no carie ngoime ĩngĩ ndĩigana rĩ ũgere Ngĩrĩmuru rĩ gũthiĩ Thĩka na kwambata Rĩmuru rĩ ũgĩthiĩ gũcoka rĩ mbũri ĩthecirwo na mwarĩgu athecwo mbũri ĩthecirwo na mwarĩgu atuĩka ngoima ya kerĩ ũrĩrĩirwo mwarĩgu haha o wetereire wetheca ngoima we theca wakinya gatagatĩ rĩ twĩte nĩkĩo wona ũkĩrotera athuri a kĩama ngoima ndũngĩthecerwo nĩ mũndũ nĩ yaku atũhe wĩthecere wĩrute ambĩrĩria yambagio nĩ ihĩ nyene ndingĩthiĩ nawe barothi handũ ũnjĩte tũkarĩa nyama njoka uga atĩ we nĩ wĩhingĩte ndũrarĩa na ndikũrĩa ĩno tararĩa no mũrugi ndikũrĩa yambagio nĩ ihĩ nyene yambagio nĩ ihĩ nyene ĩno tararĩa ndũgĩũka gwakwa ũkwĩra atĩ kwĩna mbũri ngũthĩnjĩte hau na kwĩna mbaru hau yarĩo tũraria ũhoro wa kwambia twambia ũhoro wa kwambia tiga gũthiĩ na kũu mbere tigĩra Ngai to Ngai ndagakwambĩrĩria ona he andũ makoragwo metereire wambie Ngai amaigĩte na hau mbere meho ũrakĩaria atĩ mũthuri hoenda kũnjaria kĩũndũ kĩho na ndĩrakĩna guoya wa kwambĩrĩria ndũire naguo niĩ ndaragia mbũthĩ ndaria na hĩndĩ ndĩraria ũguo wothe mbũthĩ ciakwa icio itaraciaragio nĩ andũ nginya macemina nginya ihunjio nginya kĩ mũkanjete he mbũthĩ nginya inite kũgeta makanja mũndũ wa Ngai ndakena waririe ciugo icio twĩ kwa Buru Pastor Buru hĩndĩ ya ũthoni wa mwarĩ wa mũtumia wake ngĩigua ciugo icio ngĩigua rwĩmbo roka rũkire ngĩigua Ngai nĩ ndathima ngĩambĩrĩria inyuĩ mwĩkaga ũndũ mũna ũngĩkanja ni ndoririe handũ tũkĩrathima ordination yao gũgĩthiĩ kuo ngĩigua waria ciugo hau ira ndagĩka ithano ũguo ũrio gĩũka no niĩ ndingĩina na tiga ũguo hĩndĩ nyuma mbia gũtũma thiaga raithi ndirathiaga ndĩrandĩkagĩra mũndũ ũngĩ mbũthĩ athiĩ raithi akeganithie rĩu thĩna rĩ orio kĩũria rĩ kaigua agĩticana mbũthĩ kaigua agĩticana mbũthĩ ciakwa kaigua ngeretie rĩu niĩ ndĩ mũru ndĩruga mbũthĩ ĩyo nĩ yakwa yakwa no gũtira ngĩgathĩrĩria niĩ mwene andũ akanja mbokire njigue ndaigua ta ingĩgĩa mwana itarĩ na ihu ndaigua ta ingĩciara itarĩ na nda mbokire njigue nĩ yakwa mbũthĩ nginya kaigua ta kũhũra mũndũ ũcio mũndũ wa Ngai ndũmene nĩ yakwa kanja ndĩraigua mbokire ndĩraigua kaigua ta ingĩkua niĩ nĩ ũrĩtuagĩra angĩ magakama ndakwĩra ma ũgatuĩra ũngĩ agakama no ũtuagĩre mũndũ ũngĩ agakama very dangerous the fear koguo ũrĩũkaga ũkaheana ideas arĩa angĩ makahũthĩra ideas ciaku gũtonga yes ugaga reke ndĩ mwa kĩganda gĩkĩ nĩ ndarĩ njige mwene kĩganda gĩkĩ nĩ billionaire no nĩ ndarĩ njige ndamũhe idea akĩmĩiya barothi airĩtu aingĩ ũgĩthiĩ ũkore makĩrĩa mathoko-inĩ matwĩ namo rĩ kuma Rĩmuru kuma Thĩka kuma Juja na Ruiru na kũrĩa kũngĩ rĩ mathoko maya manene mendagia indo cia thoko na magakorwo manyũmba rĩu nĩ makaunti ũngĩthiĩ thoko icio nĩ kũrĩa atumia makoma itambaya na angĩ makoma mena macuka na kĩ wĩra wao nĩ kwendia mbembe njũgũ karanga minji indo cereals na mĩcere na ndũ wona ikarĩte hau na angĩ meharĩa mena nguo cia gũtuma mena macini ya gũtuma iria cia njũkĩ mũtumia aigĩte indo icio hau na hĩndĩ aigĩte indo icio hau harĩ na kairĩtu andĩkĩte kega kahonoku gathingu kahana Maria kena gatambaya
niko kama ya mbote cia kuruta wĩra ũyũ no kwa tingĩambĩrĩria oka ũyũ wambirie ndakinyĩte nginya tu nĩ mwene kambuni ĩno yothe ena tũrĩ tũtatũ na nginya kamanager gakinyire nginya form 6 rĩu kaingĩra haha nĩ kuugaga atĩ haha hothe hangĩrengwo hakinyire tini nuthu mwena ũrĩa tũkomborithie KFC iki no tũmehokwo haha mwena ũyũ ũngĩ haigwo tũturi twa Coca-Cola na harĩa mbere car wash mwene agathia ageka ũguo akona milioni 15 extra mweri ũcio kaya ho ciringi 20 akayo 22 we nĩ tondũ nĩgetigĩrĩte kwambĩrĩria tondũ ko nĩ kahunjĩirio maũndũ ta macio ti mao nĩ ma andũ angĩ thĩna nĩ finance nĩkĩngwĩre ona rĩu rĩ capital rĩ nĩyo ĩkorwo na thĩna nĩ idea nĩndĩ na nĩmenete rĩrĩ kwambia ũndũ ũkagwa I don't like that so in my heart I don't like kĩrĩa thomete rĩ ndingĩenda gũconoka kwenda uko kĩara kũu we niĩ no kũringe ngũthũkie atĩrĩrĩ ndikũhiũkĩrwo gunda tũmaĩ mũini wanjĩria atĩrĩrĩ atĩ ndangĩigaga biacara o ũguo ribaroni andũ mũĩ mũini mũnene na hĩndĩ ĩyo ndarĩ kĩndũ kwenda yeye tũratũmĩkaga-inĩ ya tũcai no ndangĩigaga biacara andũ marigwo katarĩ mbeca nĩgetha rĩu age kũigaga nũ nake nĩ mwĩre nĩ wega kwamba kwĩĩtĩkĩra nĩagĩtige kũiga tuone tarĩ kwamba wĩĩtĩkĩre ndũrĩ na gũkorwo na mbeca gũkorwo na rĩtwa na ndũrĩ mbeca kaba rĩtwa rĩikare ũcio nĩ ũcũkĩrĩtwo nĩ ũhoi wa ngoma tondũ gũthiĩ kĩndũ kĩũru ta kĩu ũkorwo ũhetwo riri ũtara translate tondũ nĩ wa compromise nĩ wakinya hĩndĩ harĩa ũikaraga ũrume Ngai na nĩ wega ũtwarĩrie andũ arĩa monekaga ta marĩ na matirĩ ndũkanakene nĩ kwĩrwo wonekaga ta ũrĩ Ngai akũmbĩte riri ũtagĩkĩra ũthiaga magũrũ Ngai wĩna wivu ĩyo makenaga nĩ kwĩrwo ũguo reke ĩgatĩkĩte maka nĩ Ngai nĩ Jesus ati ni God must be ni God ati mũtirete thikũ ijano tũtirete ta maka wĩgira tũtirete kĩndũ na nĩkĩo warura ũguo ati ni God kwenda ni Ngai aheaga riri matinda ũtinda ngĩtungumania mũno tondũ andũ monaga tandi rĩu kĩrĩa wĩkaga acio monaga torĩ nĩ magakũnyarara mũno monete ta wĩ stingy tondũ nĩ ũrĩ na ndũrutaga rĩu makona rĩu Ngai ũcio gocagwo nĩ God yakinya hĩndĩ mona tarĩ devil tondũ ndũrutaga kĩndũ tondũ nĩona rĩrĩa makona ndũrĩ nĩ makamenya nĩ kũigua waigĩtwo rĩu matikagathĩrĩria Ngai nĩ makaru makĩhonoka gĩaku mũno Jesu aikaraga ngoro mbia cikaraga mũhuko matingĩhihinyana atĩ kĩmwe kĩngĩha matikaraga rumu ĩmwe so you want to separate issues gĩa na kĩndũ gũkũ gĩa na kĩndũ mĩhuko gĩa na kĩndũ ngoro ũkorwo wĩ complete Christian rĩu nĩ ũru mũno ũkenaga ũhanĩte tori na ndũrĩ no kaiguithagia andũ niĩ nĩnjĩtigĩrĩte kwambĩrĩria kaũndũ gakagwa I have that fear nĩngona na nĩ kĩũndũ kĩu nĩtagũkorwo gĩgĩtwo to nginya cũcũ Kĩmani-rĩ nĩ arĩ na kĩũndũ ta kĩu kĩa guoya ona kĩatũrire hana ABCD that fear ĩkorwo ĩ fear njũru mũno nĩ kwĩna guka KCC gĩakwo onake endaga kĩganda gĩake hĩndĩ ĩyo nĩendagia iria mama ona KCC agĩciria nĩ egũkompiti na kambuni nene akĩona ndangĩhota ũratiga nĩkĩ ngoda kuga kwenda no ndikuga usiende ngoda ukora kwenda lakini usiende kwanza reke ngũkenie barũthi ũcio ũrahũra thimũ abũthie kũhũra thimũ rĩngĩ rĩrĩa ndakũhingũra hardware na nĩ araiga ndikũiga niĩ ta maka ndaiguire ũru nginya ndarĩ Ngai anjĩka atĩa ndũthiĩ wĩige ndũthiĩ Kĩkopĩ wone nyama iria cigĩthĩnjagwo ho ũmũigire cikĩihũra ho na no mendagia ciganagĩra macako nĩ gũthianĩra actually ũmenye rĩrĩa ciĩguo nyingĩ nĩ kũgucia igucagia yes kwambia guoya wa kwambia yes na reke ngũkenie barũthi mũno makĩria nona guo andũ marega kwambĩrĩria na gwĩtigĩra nĩgetha gũtigathũke we thiĩ wambie na ndigũkũ guarantee gũtigathũka kuona gũgathũka no nĩ akorwo tonyete history-inĩ cia arĩa manambĩrĩria nĩ akorwo tonyete mabuku-inĩ ma arĩa manageria ngwĩre kaũndũ Ngai we mwene ndĩaria ũhoro wau Ngai anambĩrĩria mawĩra akĩhingaga tiga rĩu we Ngai we ndũĩ Ngai we njũria ũhoro wake atĩ Ngai anambĩrĩria mawĩra akĩhingaga kawĩra ka mbere Ngai ambĩrĩirie akambĩrĩria Edeni nĩwona angerete nĩwona harĩa angerete atĩ ĩyo nĩyo ngima taitoi tũkorwo tũthiaga kũrĩa andũ mendaga kũũmĩrĩrio nginya nĩ Ngai atĩ rĩu marĩ Ngai nĩakenaga
Ateko nĩ Ngai wahingire rĩ. Nĩ sawa, nĩ ndagera wa gũtũkia. Ndagera wa gũtũkia. Nĩ kĩhiko kĩambĩrĩria kĩhiko njegwa. Nĩ sawa. Tũrutana na maandĩko. Nĩ maandĩko ma Ngai nĩ igũrũ. Nĩ macia warĩtie ũguo. Hoya thĩinĩ wa ibuku rĩa macia. Reke ngwĩre. Ngai anathĩirie kawĩra na akahinga. Nĩguo mũndũ wa Ngai. Mũgũnda wa Edeni. Ngai ambĩrĩirie wĩra. Wetagwo Adamu na Hawa. Na athiĩ kũu akĩmarathima nĩguo heragwo. He blessed them and he told them to go and to multiply. Na tũgatugaga atĩrĩrĩ, kĩrathimo kĩa Ngai gĩtirĩ mwĩrirwa. We tiga kũrathimĩra we nĩ arathimĩire. Atĩ wambaga kĩndũ akomba thĩ, and God saw it was good. Nĩ tiki. Ĩkamba ĩkamũkenia. Koguo nĩ akĩbless. Atĩ agĩcoka gĩthĩ akĩũmba mĩtĩ, atĩ arora, there was evening and morning the second day, and God saw it was good. Na tũhunjia hothe twĩ Diani. And God saw it was good. Tũhunjirĩte Jopa. Diani. God saw it was good. Tondũ na mũndũ kũmũhũrĩra rũhĩ, nĩahũragĩra rũhĩ. Agĩthiĩ kũrĩkĩrĩria mũthenya wa gatandatũ atanahinga kandi, akĩũmba mũndũ. Eba mũndũ akĩhurũka mũthenya ũyũ ũngĩ. Aikaranga ona mũndũ eboeku, kũboeka kwĩho. Na kũboeka kũu nĩkuo twĩ naguo thaa ici, twĩ naguo ithuothe. Mũndũ no kwambia tondũ wa kũboeka. Ndaigua ũguo, o ũguo atĩa. Tũci nĩ Ngai ũranjarĩria. Ndaigua ndĩna gothayo kĩho gathiĩ gũkũ. Ngai ndarenda ngũhike. Ngai ndarenda ngwĩke kĩu. Kamũboekere gaka rĩ, nĩ igũrũ renda kũnduta rescue. Ngai arenda nyambie Januari. Rĩu December gũtikoragwo na andũ aingĩ. Andũ makoragwo makĩgũra nguo cia thigũkũ. Andũ matigai, andũ makoragwo magĩcokeria indo. Arenda nyambie Januari. Nĩ Januari kĩrĩa wĩkaga. Indo nĩ igĩaga raithi. Ona ũkĩenda kumagara Mombatha thiĩ Januari, nĩgetha ũkorwo kwagũagũa. Indo nĩ igĩaga raithi tondũ rĩu nĩ hĩndĩ biacara igũrũ. Irio nĩyo hĩndĩ ya njega. Ngai ambĩrĩria rĩ, akĩona kawĩra kau nĩ gaikaranga, agĩkahinga. Na nĩ amarathimĩte akĩmera, and God blessed them. Akĩmera, go ye and multiply. Multiplication means blessing. Kũingĩha na gũthegea na gũtherema nĩkĩo kĩrathimo. To kũrathima ũrĩa atĩrĩrĩ, ndakũrathima ũrorĩma gũkumia. Ko kĩrorĩma gũkũ thĩ arĩ mũrathime. Na uga kĩrathimo kĩa Ngai gĩtiumagaragio nĩ kĩeha kana mwĩrirwa. Tiga kĩrathimo kĩa Ngai kwĩ mũndũ, nginya kĩrathimo kĩa Ngai kwĩ Ngai. Ngai aigĩrĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrathima. Kawĩra gaka karonjagĩrĩra. Ndĩrorĩma gũkumia. Hakuhĩ na ime rĩa rũcinĩ na iria rĩa matu-inĩ. Akĩoya raini yake gũgĩthera. Akĩrathima. And God saw it was good. Where did the bad come from? Because within no time, Ngai ahiũkĩirwo na akarehe bacon cia mwaki. Kĩrĩa kĩa Ngai kamũgũnda ka mbere. Tiguo mũkoragwo na Shiloh Gardens. Ngai arĩ nako getagwo Eden. Tere twendetie kwanza. Ngai athiaga akĩkawĩra ta kau. Agĩthiĩ agĩkĩra bacon cia mwaki. Na kĩra security. Akĩra mũraika hau hatikanatonywo by anything moving, flying or crawling. Kĩrĩa kĩambokaga kĩongoyaga gĩtikanagĩe mũndũ kana kĩndũ kĩhana mũndũ gĩgatonya gũkũ. Na kawĩra kau akĩhinga na akĩrĩkia. Aikaranga akĩona aca mũndũrũme no amathikĩrũka maingĩ. Wagũkua makuona mariũka. Reke njoke oroha. Agĩthiĩ agĩcaria akĩria ũrĩa angĩgera Adamu na Hawa. Kĩmacokia mũgũnda, gĩthondeka ndeto wegega, kĩmarathima makĩgĩa ciana, nĩ ũndũ wa Habili, kũruta igongona makĩiguithania nao. Matio mahera. Nĩ wagũithagũithia sawa. To nginya matirahera rĩ. Reke ndĩnyihie niĩ mũũgĩ. Tondũ ũrĩa mũũgĩ no ũcokaga thĩ kidogo. Ngore andũ aya. Kĩmakora through Habili, through Lameki gũciara Nuhu. Ngai aikara ũguo athondeka thĩ. Wakinya hĩndĩ ya Nuhu, andũ mona atĩ Ngai nĩ mwega nĩ arekagĩra rĩ, manũnũrĩka rĩngĩ. Matuĩka andũrĩka. Andũ reckless. Ngai ahiũkĩrwo. Athiĩ itangi-inĩ ahingũrĩra maĩ. Thĩ yothe yaraha. Kawĩra ga kerĩ ahinga. Kawĩra ga kerĩ Ngai ahinga. Ndirĩ ndĩrathoma maandĩko. Meho Genesis gĩthome onawe. Kawĩra ga kerĩ Ngai ahinga. Narĩkania nako. Naigua ndaiga atĩrĩrĩ. Agathereria. Ndigũtũ ĩni. Kĩrĩa ũthiaga gathambia ngari handũ hatigara gĩko nja rĩ, ũgakĩra kĩa mũico ũkahũra cũa gĩko na thumu na kĩĩ gĩothe cithira kũu bara. Ngai agĩkamũrathi. Ngai agĩkamũrathi. Nĩ rinse. Kĩrĩa kawĩra kau na akĩrĩkia na kiuga atĩrĩrĩ, harĩa ndakinya roho wakwa ndũgũtorohianaga na binadamu rĩngĩ. Enough is enough. These are no longer the days of shallowness. Ti mahinda ma kwĩgũgũmĩra ngĩgianaga na andũ taya. Nginya mĩaka nĩ ndaceha. Mĩaka andũ maikara mĩaka 900 makĩheo 70. Mũthuri ũcio nĩ mũrakaru. Arakara ma 70 rĩ, na akĩrĩkia akĩambata igũrũ. Keruru-inĩ na tũmaĩ tũheu kana kĩrĩa aheagwo.
akiheo kiria heagwo oko ari arogoci araika makiina kwanyua kindu kihehu gitonyo fridge kwanyua kindu kihiu na ikio curu akiheo kiria mzaya heagwo akiikira. But after introspections twawiciria ringi twambagiria maundu gake gwatu kiambagia ringi eciria ringi ngai akiona aca wiro uyu ni hothete muno. I have come so far to go back. I have invested ni hothete muno gukua ngoro ukiuma haha wathi Mombasa na ngari ukinye Voi ukue ngoro wambie gucoka wi murukigu muno na aria utigite ni haruruka noguo niguo andu aingi aya maraturira haha mekaga tukuaga nginya ngoro. biacara-ini. We give up when we should have captured the Victor's Cup. Tondu twendaga tuhingure umuthi customer marera kana tuhunjie turugamite ndikuhiukirwo uraria uria kuri muthuri uraria uria kuri ngwire ngoma ino ikoragwo ku ngoma ino ikoragwo i Kenya. Kenya athaki mateng'eraga ihenya ria round 24 round kiwanja kiharo na round 1 ni Mukenya, round 2 ni Mukenya, round 7 ni Mukenya, round 13 no Mukenya tunatigite aya angi akuhina round ngima round 17 na makane Mukenya onaga bendera agikaga uguo round ya 20 ni Mukenya, round ya 22 ni Mukenya, round ya 23 gakengere gakahurwo ngiri okona mo Ethiopia ta mundu wina ngoma mutwe nita mundu matoro mundu wa decide kwambiriria mundu wa decide ku kickstart neke ngwire mo Ethiopia hotanaga ni gukohando hinya wake akaheana hinya wake go push the final kick to November ino ni round ya 23 gakengere gakahurwo undu ra bahagite kwambia January no ambiririe thaa ici na ni kuthogora mathina kuragwo nikiwe you can start now ugiciria ati mwaka ni guthio no ambiririe haha atiriri no kwa mwaka ni wathira ni mwaka wa urathira tari ngurie ni ndaceretwo March ndoria mwaka wakwa wari guku March riu ri mundu aceretwo January ri akiambia utara miaka January ri ni mwaka umwe kuma ri tari mundu urakunguire birthday October ri ni hindi mwaka wake warambirie tari aceretwo October yetugo maika November December January ari na miaka iri acera October January na miaka iri kana mieri iri ti mieri iri ndureke mundu wa January ambie January ni no nyambie haha ndogagie mwaka ona thirikari ni ri mwaka witagwo financial year wambagira June July waragira uka January niki ambagia haria we naho we wa thirikari we munene ukira thirikari wambagia January kawe mugorokiwe are you even normal yukiirwo tondu that's the problem we have ona nie mwene nginya Nyeri ndiraregete gwaka ndikambia gwaka kanitha njonoke ndi Nyeri na twambitwira na Nairobi ni marambiriirie ngaconoka na guoya ndaheo tubeca kaiga handu ngacokaniriria nginya ngona katandarire no gutoiga handu uguo ngahinyirika mane maundu thaici ndina cuma 10 na kindu thecereire thi na mahiga ni mambitie guitwo thi December ikinya reke ngwire kagirite urenda kurerwo ringi ona guti harambe njikite urenda kurerwo nie ndikurerwo ringi na ngirikia service uguo mwene hema agoka na mwene macini Reverend umetubariki sasa, nataka juu ya gari lazima ilipe na hii ni mvua utanisota nginya muhothi andu makondaga ni warikia service wiki ondo-ini uguo ugitara muhothi yakinya 10,000 na hindi urabatara payment ya 43 hau kambia kuhura thimu kuri andu moima kirabu mundu wa Ngai ni wanyua ciothe cikiria 10 ndihethire wi hawa Ngai Ngai ni akurathima ndiraigua enough is enough. Nimechoka hindi ria ukanoga ni ukiruta icoki riria wekirirwo ni muru wa nyukwa niguo Esau erirwo uhoro wigi Jakubu thina tu uhota tu akwambiriria uhotagwo ni riria ukanoga rotari wambiriria nduru wanoga nuka nyumba cia ukombora ni nginya riria ukanoga uheaga ngoro yaku iremithia na ti mundu ukuheaga niwe wiheaga kahe ngoro yaku but if you grow tired enough is enough you can break even. Kawira ka Ngai akihinga ahinga agikaranga o mwene na thuri 24 nikio wagire kugera kindu gitagwo social circle wagire kugera na andu mangi go speaking networking andu mangi go push tondu kai na nyuma ambe kundirika maundu ndari ndagwikania ndari mundu muhoreri ndari riri ndwari athingu na horeri na hindi yo ngoro njera ukira cianyu na hindi yo we no urahunjia riri
Uhoro wa overtaking anointing. Overtaking anointing. Dale kio guo. Speed anointing. Gere mo ni overtaking. Kenda mukatika kindu mukehetuka. Ndira hana toro. Mukahetuka mukathike kwa kanini. Leo thaa ici ni guthie. Tuigire nginya mathire. Kema jukuju uhoro wa speed anointing. No wana tuhecoka igera ukarigo. Nyambie nyamuno ka muno. Yambie karadi. Nginya guo. Tureka nginya mata. Ukaringa guo. Na guku ni kwambia, na guku ni gucoka na thutha. Ugeka guo makarugamia na yeri. Ona wewe bange mata mako yagia na hakiri. Na yakora ndigwiciriria. Uregete kwambia. Na ndio gitumi kiiganu gia kire gitumite wage kwambia. Urutete ku? In fact, the fear of failure. Indo iria nyingi Ngai angikuhete mwaka uyu ciaga tondu nduna. Ngai endaga wambie oerere. That is true. Na Ngai ndakambiriria. Tondu angĩũka gũkĩria hau wikarĩte atĩ akũbocu wambie. Ucio niguo wĩra wa Messiah atageka. Onake we mũnene ũyũ arega kũmba thĩ gũtirĩ mũndũ wamũmbĩire. Nginya araika waikarĩte na 24. Ũmbe kana ũmbe. Okorwo ti ũguo tũikare nduma-inĩ. We nĩwe wanogire gĩtua matũkũ nĩ kũgĩa ũtheri gũkĩgĩa. Kwagĩa ũtheri roho kĩambia kũrũra. Nginya 24 nginya gĩtuĩko kũmũthĩ. Nĩ ũndũ wa matua matuirwo. Nĩ matua mangĩ mũndũ gũtuatuaga. Na ndũkende kũ advice wo. Tĩo twawe advice a president. Rũgama gĩtĩ hĩndĩ ĩngĩ. Nona kĩu waragia. Put it into practice. Kĩu wĩraga andũ matuĩke tuĩka kĩo. Yes. Ndũngĩkĩra ngari maguta na ĩkũre ike. No nginya ũmĩambie. Ũthiĩ. Na wamĩambia wamĩra nĩ gũthiĩ. Rĩu nĩ ĩthiĩ ĩgakwĩra nĩ tũthiĩ biũ. Gũthiĩ rĩu. Nĩgakwĩra ho harĩa gĩthiaga atĩrĩrĩ. Na maguta mahau njĩkĩrire. Ti maiganu mũrĩ. Mũthuri. Ngĩona handũ. Ndĩthire harĩra. Kĩra kanyamũ. Ĩko kaũndũ. Wawĩka kaũndũ. No kinya handũ. Tũrũgame. Na hatirĩ itangi. Rĩu kĩrĩa ũgwĩka nĩũcarie mũndũ wa nduthi. Ũmũnengere 5,000 agĩre maguta betũrũ ya hakuhĩ. 500 nĩ ma nduthi yake. Na 4,500 nĩ ciaku cia maguta. Na athiĩ na ndacoke. Athiĩ na one nacio. Nĩ tondũ harĩa kĩambĩrĩria na ngari nĩ yaku. Na ta makangari ũngĩmĩtiga na maguta lita 10 haha. Kana full tank. Ũthiĩ ciako cirĩ oho. No nĩ ũndũ wa guoya wa kwambĩrĩria nĩ wĩtigagia kũmĩne. Ndĩgokĩre ihe ngari yene ĩgĩe ndũgũ ĩmĩtũmĩre bia. Andũ meguoya ũguo. Nginya ngari na ndĩrĩagĩte gũthiĩ handũ. Na nĩ ũthiaga nayo nĩ ũtie kũmĩkĩra. Bali guoya nĩ iherithia. Ũkĩenda matagũra nguo ya thĩinĩ ya goro. Ĩronwo nũ. Ũgona kanyamũ keho kahana marigi. Kanyamũ keho gako gathambia indo gĩcagi. Gakona marigi. Gako kahana ũguo marigi. Atĩ ũrũgamĩte mbere ya andũ, indo imwe nĩ irorera kũu. Nĩ tarĩ neti ĩtegire thamaki. Ndio mũtungatĩri na mũthuri gũthiĩ ũrũ itangĩaria. Ndũkanage kwaria ũguo we. No ũhingĩrwo channel. Ni matingĩinga nginya kanitha. Atĩ tũitironekana. Nĩ ciabĩndire no ndũkagũra. Ndũkagũra tondũ rĩrĩ. Nũ ũranyona. Nũ ũranyona. Nĩ ciaki. Wĩna iratũ nyingĩ gũcikĩra. Ona ũkĩrĩ mũndũ thaa ici haindo atarĩagĩra goke mũciĩ. Nĩ cia ageni magũrĩte. Niĩ ndĩrokora kĩndũ kĩa mũgeni gũtingĩgacerwo gwakwa. Nĩ cirutwo ciothe cigũa haha tũrĩe. Ndĩgacaka gathani nĩ ka mũgeni gwakwa. Hagũrũkaga ndathi nginya bedroom akome master tondũ mũgeni gwakwa. Nĩ atĩa we. Gĩcagi he thani. Ndĩ tũthuri twa tũrunie. Tũraumire gĩcagi tũtarĩ twarĩra thani imwe tweteire. Magoka rĩu thaa ici ingĩthiĩ mũciĩ nĩ mũgeni ũcio. Nginya mbirika ya geni. Nginya mbirika nginya mũcũrĩ. Rĩu ingĩthiĩ mũciĩ ngoragwo ndĩ mũgeni ũcio. Ngoragwo ndĩ mũgeni ũcio ndainũka. Ngairĩra. Na ndĩhagĩrwo thaburia 4 thani 4. Nginya tũmainabu na tũmeroni mwanya ngirathi ikaigwa haha ũguo. At least mũrĩre ũcokerie ngatho. Ngai athondeka mũndũ wa gataca rita rĩa kerĩ ahinga wĩra akĩigua agĩcoka. Tũrarĩra netiwaki njega ya Thuri 24 maragia nao. Makĩmwĩra mũthuri akũrakara. Ngai nĩathikagĩrĩria nginya Musa neraga Ngai tũkahinga kawĩra gaka. Nĩrenda ũkahinga hĩndĩ ĩngĩ werũ-inĩ. Ũgĩte kũnina andũ a nyũmba ĩngĩ. Wanathiĩ ũkĩrogenda kũnina wĩra waku biũ. Kenda kũhinga kanitha. Kenda gũtiga mũthuri ũcio na mũkaguo. Ũkenda kwa magũrũ thiĩ. Tigana na wĩra ũcio. Ona kĩhonoko. Kwanja tungatĩri. Magivaga up every Monday. Mũthenya rĩ. Monday. Rĩu ataita gĩkĩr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 ĩkĩ
By the way, pastor atuta ya madi. Wewe mundu mũru mũno barothi. Joko jikarete thĩ na kĩndũ kĩhehu gĩtarĩ na alcohol. Endi kũhiũkĩrwo ni hurukaga ri by the way. Madi kĩngĩ. Ũririkane kana ndũrĩ ũraka ndũratara kũhurũka. Na kanitha ndiraka. Na kanitha ndiraka na mbia. Ciaga Ngai andeithie. Njoe marũni njake. Na ndigatigara mũriũ wakwa.
ngatigera succeeding pastor utainvestie na akora makwe mena thina matareka nyumba njega ithe akite kanitha nigetha gatigira ngi niguo twikaga nigetha Ngai agoka wambia gucaria benefit nyingi. You are so selfish. God will never bless you. Tiga legacy, touch life. Watuka mundu murathimire watuka nyina wacio ta ciarite na ithe na muthuri watumia utagurite niguo getikia you are compassionate and you are born of God. Ati undu ucio regete kwambia hau ni ho Ngai agakurathimira na Ngai na tiga uguo tutura tukarite handu tohetie Ngai na kena mbono ngi wa kwambia tuohetie ritu haneti uguo tinio nyende Ngai ahe milioni 50 nyambie kiundu na ke mwena uri ungi nona ngiri cio igire nacio giteri ya mbere ndi munege kendaga riu muhaneti uguo we akuohie nawe muohie na menyage undu uyu mwanake uria worite ithe ndathire kumugira ni okire ukora ithe haria muohetie thoguo ndagoka kugira aikaraga na thiini eteire thero cani agoka ohetie Ngai na kenda kuohetie uria ukanoga mbere ume Ngai ndaranoga ena ndo ngagitungatwo niyo. You need him more than he needs you. Take a step of courage. We are here to provoke you. Nikio ndahuja fujo na ndio hena ndo. Yes. Kambuni metereire Kenya. Ruraya no he kambuni gukoigite Kenya ni wagukwandikanite. Go down. Yes. Ora ni gukombora komborete. Mabiu hena nyumba yaku handu. Makaidi kuma. Thina waku no kwambia. Na twarikia kwaria. Ihujio kigathia twarikia. Wasa ina out. Ande magore megunda tuinuke ucoke oro haria ruo-ini ruria. It is so sad. It is so sad. It is so sad. Ati no turikie wira uyu wothe no tigwo haria uma ugenite makalima reverend ni mugenagiai muthekagiai. You make my Monday your afternoon. You make my Monday. Yeah, you are so exciting. You are so comical. You are industrious. You are critical human being. We are not here just to excite you, but to change the mindset. On hanini nyo njerete gutheka iyo ino ni ndie kindu itari thambia le jowe we Ngai itari thambia we Ngai ari makaga kwe ndego tokyo atiriri ati no acere kia kimwe wige kanitha ndiraho ukore mone we Jehova muguga mundu ona Ngai ona nge makaga nduke host show Ngai totekaga nawe ukabia kuruta mbuthi yera Ngai ndaikara-ini yo kiu tondu no ambiririe ungethi kugira ta mundu akuhost no wete cameraman ikare haha na muhostane na Ngai ahutie. I love that. Ni ndire kindu itangiambiriria tari tugiuka na guku ngiuka ri na gutigire ngiconokera gutoka tukiona go nduka ndacikia rigo ngona nginya parking ngamenya mundu uyu na idea ona kwenda waturigithia mahiga urorete mwe wako hau waturigithia mahiga nginya mwana witu okira nginya handu ngarakara ngari ko nikitari mbeca tondu riri ukona cieci kundu prime cieci no ciakeke nikite na mbeca ngure guku namba na ngure na guku na njika kaundu ora ukinyire kaundu ite kugweta mitambo-ini andu ohiririe tendo kiuga tigiki no ngoka ndakiona handu kindu ndohire ona ta uguo githĩ ndirarĩ Mombatha harĩ ingĩ ndĩrohire ndĩroha Mombatha na ndĩroha Malindi by faith tohana wĩtĩkio tũtirĩ arogi kwanja kia Malindi ndĩrakĩohirio ũguo regaire-ho tinarogi na mahoya na wĩtĩkio mũnene atĩ handũ haha we tĩri we good we tĩri ũyũ tondũ ũiguaga we no ndĩrĩ ũthikĩrĩrie wega haha nĩ ndarĩcaburia ndigĩire ya deposit no nĩ ndĩracoka and I'm telling you Ngai nĩ aiguaga endaga ũguo rĩmwe wĩtĩkio wĩna ũgũrũki nĩ practical faith crazy faith tigana guo ambia na rĩu ngwĩka atĩa kana he mũndũ aciria tĩrĩ kanitha-inĩ na atũma nyone tarĩ guo kana rĩrĩa Jesũ ahũra andũ kanitha-inĩ rĩ harĩ ũndũ endaga gũtũruta tũtarĩ tũ understand kana Ngai ũrenda kũnduta atĩa kana Ngai nendaga tondũ kĩhunjio kĩu nĩkĩo twahunjithio kĩhunjio kĩu rĩ kana he ũndũ endaga rĩngĩ rĩu Sunday no JCM ya Nyeri no gathondeka andũ ngambia na atumia ndĩmahũre iboko gwĩka atĩa nĩgetha rĩu makirehoka nĩ maraigua gĩkĩmahe faith ya rĩrĩ tũmanire kĩhunjio na nĩmoĩ andũ a Nyeri nĩmoĩ tũkĩambĩrĩria wĩra ũyũ mara mothe twĩkĩte tũrathiĩ ũtarĩ kĩndũ and I told them ndigeta mũndũ ona ũmwe atũteithie nĩgetha andũ aya diaspora na arĩa me Nairobi na no moka Nyeri moka na ta rũthi thaa ici na ndongirĩtie no tũrenge show
jetia ando indo cia mwako wikaitwo haha na ndarie milioni na citumwo kwigura gwicemani na rucio cuma iguru by next week anithora ugitwo ino ni mbura ya cuga na twake na ndio ndio megwika uguo but before we do that o twikaga oro uguo ndiraba gutindika akwa ni nginya riri nirenda gutikanoka mundu ta baruthi aikire mo andu anyirika ya goco ndoka kanitha ndakire kai nĩ ũgatũtanga mũno reke ogoka ũrĩkĩrĩrie kanitha mambĩtie ona kana maigĩre ihiga rĩmwe tu nĩkĩona kũrĩa ageni maroka kanitha makĩte tene makaigua me mũciĩ kũrĩa angĩ marĩ kũu matirĩ marathimwo no aya maroka mekuĩte no aya megũtũma matiakire makena nĩ ũrĩa ageni maroka na indo ona yako yarĩka marĩ ahoi ona yarĩka makometeire gũkũ nĩ mũndũ wĩna ngari amahe makenaga nĩ ũrĩa monaga indo ikirehwo nĩ outsider handũ ha matuĩke pateka handũ ha maigue ruo moneke ndute kĩrathimo kĩayo ngagaya rĩu yarehire na kĩhitha endagia meru angĩatũrĩ ciringi 10 kana meru mendio thoko moneke 2000 thoko ya meru ma ciringi 100 njoke ciringi 2000 andĩkwo 2000 thimiti ĩyo nĩ karĩria Ngai atumia atigwa na ciana cia ngoriai magerera Ngai hau nĩ ũkaririkano enda gũtuĩka mũndũ being incorporated tiga kũinamagĩrĩra kĩndũ kĩhetũke tiga gũthiĩ handũ mũkawa wetegere atĩ no yo rĩrĩhagĩrwo andũ nĩ maranyita kĩndũ nĩ andũ ogĩ mũno aya nĩ andũ ogĩ mũno kwanja cu mũndũ mũgĩ mũno rĩu ngora atĩrĩrĩ baruthi na ũnjĩtĩkĩrie harĩ mũtumia wĩtagwo Wini na nĩ nyenda kũmũgana mũno she's my friend of the church na friend of my family Wini akona nyũmba citagwo Legacy Gardens iko harĩa Nyĩrĩ nĩ nyũmba cia kwanja vacations andũ mathiĩ retreat na andũ ciothe athire niĩ anjĩria atĩrĩrĩ na ndanjũĩ biũ mũtungatĩri ndĩrenda gũkũhe upper room ũikare handũ hau ũrathimithĩrie wĩra wakwa kĩrathimo kĩrĩa nyonire rũgongo rũu mũndũ ũcio ũgwekire thaa ici Ngai amũrathimĩte nĩ kwagaga nyũmba kwa Wini gũkaga cikaihũrwo tau December ĩbukĩtwo kenda gũthira ona kwenda ũthiĩ Legacy Gardens ũingĩ Facebook Legacy Gardens ũceme handũ hau no mwene nĩ offer ya Reverend wethiĩ kuo thikũ igĩrĩ wĩyeherie tũgoka Nyĩrĩ rĩrĩa tũkainũka tũgathiĩ gwake na tũgekĩra show ĩmwe kwa Wini kũu nja andũ mone ũthaka na bouncing castle na mbũri thĩnjwo ikĩrĩagwo nĩtũĩka wĩra ta ũcio ĩtagwo Legacy Gardens Betatũ ona me Rũraya nguku kũndũ kũu kwa Wini tũthiĩ tũkĩrora kaũndũ staycations retreat athuri a ciama nginya hiki makĩhikania na ũtarĩ kwanyu mũciĩ mwega ndiendaga kũhika inya kwambĩrĩria nĩkĩ tondũ gwitũ gũtirĩ nyũmba thaka ngarigwo ngarutwo kũu rũeterio gakĩra nyũkwa na thoguo nĩgetha nyũmba ĩrĩke nĩgetha ũhike matumbĩ nĩ mathirire mwĩrĩ tũthiĩ kwa Wini na kanyũmba kega andũ moicire nĩ gwaku yacinya Ngai rĩ kawĩra gaka akerĩ gakĩrema gakerĩ akĩambia wa gatatũ wathiathia rĩ akĩhinga hĩndĩ ya Sodomu agĩcina rĩu tiga maĩ gũcina rĩu mũthuri ndarakaraga ũguo gĩbiriti tarĩ mũndũ athigara ũya narĩ hapo na taĩri gĩthia narĩ hapo agekaga ũguo akarikana anyua thigara akĩona mũraika ũrĩa ũcinaga ũya negera ikara hau akĩoya gĩkĩra hacha kĩigĩrĩra akĩmundia ũguo na agĩota atĩ ona kĩhĩa mwene nĩotaga Ngai agĩotaga mwaki Sodomu rĩgĩthira Ngai oka acinĩte mawĩra make kuma hau nĩ ũndũ wa kwaga gũkua ngoro akĩgĩa na Syria kwambĩrĩria rĩngĩ akĩambĩrĩria rita rĩa mũico tina andũ a gũtũma tondũ thĩna waku nĩ gũtũma andũ angĩ wathiĩ mbere ya Ngai ndirikana mwagũra ciaya mũndirikane mwagũra ngari mũndirikane wĩririkane o nawe Ngai atũratũmaga andũ angĩ Mutha Jeremia Isaia Ezekieli nao na Elija nao hĩndĩ ĩmwe akĩnoga akiuga niĩ mwene nĩ ngwĩtũma jitume itajipa handũ ha gũtũma andũ angĩ atũmire mũriũ kuma hĩndĩ ĩyo kanitha ũkĩhanda ndarĩ hinga wĩra wake rĩngĩ ndũgũtũra ũhingaga ona ithima ciathikwo ũkĩambagĩrĩria Ngai nĩakareka citina ciathira kĩ gĩothe Ngai nĩakareka ũgĩe na mbirira hairoi Ngai no agakũhe mbirira hairoi gĩthima kĩrĩa gĩakwĩyonera Ngai nĩaheanaga na Ngai nĩokaga no gũtema ndĩratema niĩ ndithomete maandĩko andĩka rĩ kũmathoma ndĩra kwaria ũhoro wa kĩ kwambĩrĩria ngari ĩgĩkũra ĩkũraga na ngiera nditũ mũno gia number 1 ĩyo nĩyo ngiera nditũ mũno inji nĩbĩrĩrĩkaga na ngia rĩcio yathio kahora nginya kĩrori kanyoni agĩkuĩte mũrigo ũguo no nginya ngia namba 5 ona ngĩrekia maguta nĩgwĩtwara no haha kwambĩrĩria nĩho thĩna ngia nditũ yakũra yaomba kaminacia itike riugo thĩna nĩ kwambĩrĩria thĩna nĩ kwambia
Ira tuna ndagika 10. Ndagika 10 aciathiĩ ku nĩ mũiyaga ndagĩka we ndigwĩtĩkĩra producer nĩ kwenda athũrimwo. Ai ndaũria kana no maranyita moiga nĩ tũranyita baruthi. Nĩ maranyita andũ aya? Nĩ maranyita. Ndingĩingĩra kĩrĩa na ndĩrenda kũingĩra namo nĩ kũu. Moiga nĩ tũranyita. Thĩna nĩ kĩ? Thĩna nĩ kwambia. Thĩna nĩ kwambĩrĩria. Baruthi maandĩko maya ngwandĩka haha rĩ ndikwenda tũkamathome matikarĩa time. Na tondũ maandĩko maugaga gũkenanĩra mahũtagĩra ngũmũcomithia gũthiĩ mwĩke ribaro nĩgetha mbũthĩ ĩno ndĩkae kũũra. Revelation 8 kana kũgũrĩrio 8 mũhari wa mbere. Revelation 8 verse number 1 heragwo and there was silence in heaven for that minute. Hĩndĩ kworirio no kũruta seal ya prophecy. To heno rathi Ngai arekereirie no nĩ sealed. Ngai areheanaga prophecy na nĩ sealed. Mũhingia wa prophecy nĩ weheragia seal. Ũngĩthiĩ kũgũra raini ya thimũ ũneo karatathi kana raini ya thimũ ũngĩthiĩ kũgũra thimũ ici tũgũraga iPhone na Samsung na iria ingĩ ũkoraga ina carton no ĩnaga seal. Akerwo if seal is broken ndũgetĩkĩre. Na seal ndĩmbũrĩkagwo nĩ mũthondeki, ndĩmbũrĩkagwo nĩ mwene thimũ. Mwene gũthondeka thimũ akamĩ seal, mũgũri agatũrĩkia seal. Waiguithania? Angĩkorwo nĩguo gũthiaga rĩ then Ngai we mwene aheanie prophecy Revelation kuma 6 nginya 15. Nĩ gwakinya hĩndĩ andũ matonge, nĩ gwakinya hĩndĩ ciana na ithe mahane, nĩ gwakinya hĩndĩ kũgĩe mwaki, nĩ gwakinya hĩndĩ ngũrie wega wakwa mũraika wĩna mbarathi ya white arehe thayũ. No macio mothe rĩ agacini nĩgetha mwene ũrathiĩ rĩ eancini. Rĩu Ngai nĩaigĩte ũndũ ũmwe bani ta iria ici atĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ kũheana gwaka ũyũ gũthira nĩ kũheana athuri mahiki andũ. Rĩu nĩwe woyo waku wĩancirĩre Ngai ndakũrehera nyũmba. Tondũ rĩrĩ atĩ kũrio no gũtumũra gatembe gũkĩaga nginya ndungata Ngai Johana akĩrĩra. Johana nĩ arĩrire ũhoro ũcio wĩ thĩinĩ wa Revelation 5 verse number 1 atĩ akĩrĩra kwagĩte mũndũ ũngĩruta seal. Akĩrwo mũraika ndũkamake nĩ tondũ gatũrũme kana nyũmba ya Daudi nĩ gaĩtĩkĩrĩkĩte found worthy to break the seal. Jesu oka aruta seal Ngai akĩmwĩra nĩ aruta seal ũrathi ũcio wothe ũgĩtuĩkaga mũriũ. Ngai aigĩte atĩrĩrĩ na ũrĩa ũgathiĩ eke ũndũ ũyũ nĩakoima igũrũ na mbarathi njerũ guothe oke agĩre magetha na ikarĩre gĩtĩ kĩa ũnene gĩa ithe othe igũrũ makĩrega. Ta imagine andũ me matu-inĩ na mena guoya kwambĩrĩria na mekwa Ngai, which means nginya kanitha-inĩ ũndũ ũcio nĩ wambia. Nginya matu-inĩ andũ me matu-inĩ matirenda kwambia. Nawe hau ũrĩ wĩ paradise but you have fear to start. Gũkĩrĩ mũndũ ikaraga gĩtĩ-inĩ ũguo akaga rĩu maniĩ rĩ ndĩwa kwenda gwĩthamba njoke thiĩ fridge ndute ka mince meat ndĩe no ndĩ na ũthayo to mwĩtu awĩre Christmas niĩ ma Ngai rĩu no kũndwara ũrĩrĩ yani mũndũ mũkuo no kũndwara ũrĩrĩ ũkarara gĩtĩ-inĩ ũkĩrwo nĩ rwagĩ TV ĩkĩaragia kwĩna nyama mince nginya kwĩna indomie nyamũ ikorwo ihĩu no gwĩkĩra maĩ mahiũ mĩthuguiti ũngĩrĩa ngima ya iyo nyama cia kũhĩhio hehu no ũrĩa ĩhehu ĩkahiũhio nĩ thakame na ndũngĩrĩa tondũ nĩ ũretiga kwambĩrĩria. That fear Ngai nĩamĩmenete. Johana akĩrĩra kwaga mũndũ ona ũmwe ũngĩruta seal no gatũrũme agĩũkĩra agĩthiĩ akĩruta seal. Aruta seal igũrũ gũkiugĩrĩrio o maroigĩrĩria na kwĩ andũ marĩ roho ũcio kũrĩ andũ anointed haha wĩra wao nĩ kũhũra rũhĩ. Nĩo tũrahũraga rũhĩ ona we hũrĩrwo kwĩ mũndũ atĩ nĩkwenda gũtangatha barothi wa thayũ Ngai nĩ aramũrathimire na rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ aroirwo kĩama kĩa UN na rĩu thaa ici nĩ ũrarora maũndũ ma mĩgũnda ma UN. Nĩ weka wega tũrahũraga rũhĩ nginya ngahũrĩrwo thaa ici. We are happy. Nĩ wega ndũrĩ ũiru no nayo kahũrĩrwo rĩ nĩ arĩa matarĩ ũiru nao. Tũrarĩ cambĩki ririkanaga ũũ macambĩki nĩo moraganaga athaki nĩ kũgeithania na athaki nĩo marĩhagwo mainũkaga na gĩkombe. Macambĩki mekĩũrita ngiri 40 me Kenya handũ kĩrabu na marĩkonya meranage reke ngũre Man U tũkũmũhũra na arĩa marahũrana me kilomita ngiri 49 gũkũ Kenya nginya fare kũinũka ndarĩ nginya njohi ĩrahotirwo. Arĩa marahotirwo rĩ makĩrĩkia makageithania ona mageithania ũguo jambo ũguo mageithania na twana tũhĩ tũnini twĩ haha mbere makageithania ũguo kũgeithania magekĩra nyamũ ya namba 2
makainuka maeka uguo makainuka athaki matiuraganaga macambiki nio moraganaga turawe cambiki no kuga ni stress ungithi guthaka muthako wa biashara wa kihiko wa kuhonoka ungijituma kuona wambiririe we ndugakua ona we namba 2 kwina kiheo aria moraganaga ni macambiki aria matura metereire andu angi mathake mubira o mahurage ruhi mani ule twa muhura o nio moraganaga nginya athaki a Gor Mahia na aria angi matura mageranaga ngero barabara macambiki no athaki matura me ndugu nikio kwa mundu wa Gor Mahia na wake Thika United mari eri maturetwo timu ya Harambee Stars makaya ndugu magathaka na hindi yo uyu no Thika United no wa Gor Mahia mari eri magathi Harambee Stars magathaka hindi yo macambiki ma Thika United na macambiki ma Gor Mahia ni kurana maroragana na to maroragana athaki acio me handu magithaka tuika muthaki we ambiriria jitume aria mena kuria nja nio makoragana magikuruirira we ini ndambi kisenzi wagete nyumba njega tondu urigagwo kambia cia tondu igwa tawagirirwo na gutire hindi Ngai agakuhe ciothe cia kwambiriria gutire ukaga mucii mwega tondu ni waremirwo ni kugura gaburoti urigagwo mundu ambagia atia kuria he ungikwama andu maiguaga atia mena kanyamu kao na ngabega atiri ona uke ta ya account ajagira mbeca rungu rwa nyumba ni ali nyenda kuria gaburoti kahora eke ngwire na mundu ambagia atia eke ngwire ni trasta andu aya ni unegere mundu mbia no arekire riri thie njoe buroti njake irike na ndure kuo miakena ndaigua wega wa gutura ri ndihe ona taitu kiheana taitu ogera weteke ni haritu thie supermarket uthio nengera indo woe no rie oja heraga do not eat tumeteka maundu maingi na faith ona kwa Ngai nduri wathie na uko itikiti ni ugathi ambiriria we ira mundu ucio ngambiririe andika hau ni ngwambiriria andika hau thini wa this forum I'm ready to kickstart ndona ki tona hede investors day andiki mona faith ngiheana uri tuga mundu ikura Ngai taruthi yani ori murendi kayo ndu wari wama riu ni ndakigeire guaya ni uria twana tunyo riu na ndigua ta ingigirira nyamakira mundu kairu ura kunjari kingure nithikagiriria i kamutagi kotagi nguma ngure nyari gatia kumwa ati ni ngombe kugura ninyo next year ndio ni ndegura ni next year next year ndio ni mwisi aho akibangaga akinya finance next year gakinya ukarega kwambia mundu witu gakinya financial no marathi na financial menopause aya financial menopause yes utige ndoga ka mbeca ya thukuma ndio ka muthimuni wa arthritis ciaga wira we thina financial menopause thina ni kwambiriria ndathoma bathi imwe tu ati ngiona hori tu iguru no guthi kwambura gatembe na gukiaga nginya matune ni kwagaga no koguo iyo ndi sai ati nginya andu ahonoku marega kwambiriria some people are so much of cowards they fear to kickstart aya ni kwa kiagira ni kwagira bururi ukana bururi mwega no kondo iria na ukiri uri mbura omega tigathio nako ana ndari gwate uria wari history riri mweri kaye ni ndira thina kuringana nake buda bakora haramu tu uri riu ri ni uri gwate tayo barothi yes thina amwe tukona guo ni kwambiriria na basi kwenda guthoma nigetha ndikio horo uyu tono basi imwe tu to twarikio horo uyu thini wa Psalm 65 verse number 11 yugita tiriri hari ni iburi rire guthie uri gwenda atia aya aka no kabura kanini ona Ngai no kwambiriria kwambiriria tuthi na mbere good guthoma basi ino tu na ndarikia ndamithoma uthi umenye ro wika nayo Zaburi 65 yes verse number 11 yoiga atiriri mwaka uikirite thumbi ya wega waku namo makari maku makaiora buthi muingi thumbi ni crowning thumbi ni sunset thumbi ni marigiririo bara ya thirari umurikira thumbi gwikira thumbi mwaka ri it's to crown the year it means ni kurikiria mwaka na tondu Ngai ararikiria mwaka na thumbi ri kombo ri 11 mwaka ugithira Ngai no agwikire thumbi if you are ready to start thumbi means victory thumbi means approval ko Ngai no akuhe horo wa gwitikirika ona mahinda bathiete muno so it is never too late to start na ikoro reke ngwire andu amurutagira kwa thirikari na ifana na njirite hindi imwe mambia kuheo golden handshake mundu agafutwo karitaya athi akoya roni tondu ngeheo ritaya ugiservice roni tondu kambuni niyo gatigwo kiriha to kambuni tina ya musare gakuriha riu kia wekaga makiheo golden handshake muthe ndaheagwo
Tone wathi amakona ati hena karuni ara service na rwa he ngone na ndiciki nduke Nginyagia karekia. no nginyagia karikie ongereire matuko ni undu ona matuko matigi makihite muico ena miaka 55 na riu mararitaya akongerera karuni koguo ona wina 55 no start he undu ungiambiriria ugire ukaheo retire he undu ungiambiriria ngai agire ugakua tondu mandiko magite mwaka manyumba thini wa Isaiah 65 mwaka manyumba na mature kowe kowe ni waigua to gukua ambia gwaka ni kuongerera matuko nigetha ngai areke urikie no miture ndagakua wa maheni. Thank you so much. We ukoretwo ukiurio ni muthuri kana ni mwanake urenda gukuhikia umuigite pending kuma January ati tondu urenda kwambia tondu arume tiaga ona urona hana wari angi mana kuhitiria ambiriria riu ugutura utari wagia atia thaa ici ona guoya ucio wina guo he mundu ngikuwa mwanake ucio ambia wone magikara wega utura mumenete umonanagirira uge uria muthuri wakwa ona twana tutuke twako ona twana twao nyina wa muthuri ucio agire mathaini ru ugutura worota kwene ona we hurira ruhiri mwe ndungithwa. The only secret is to start. Ari gatiriri iburu ya ngihũthĩra haha oeriri the fear of starting itambiriria wiko uguo we neana ari place oeriri rĩhũthĩke haha niĩ reke ngũire tondu ni weri mahũthĩre ndĩ haha niĩ nĩke hunde kuhonoka wahonoka kiundu giki kari gwathiriri no kumera kadeciagia mamwe ndĩ wiki no go start we no kinyita nĩguo andũ maigana mekwambĩrĩria Tabitha ndũng'we harĩa uma njoge nĩekwambĩrĩria ũndũ ũregete ambĩrĩria tu mwana Tabitha emu nĩekwambĩrĩria na Nzee moiga I'm ready to start Lilian okay I'm ready to start in Jesus name Zara Wangari I'm ready to start in Jesus name Dorcas Wakanyaga I beat the fear of unknown yes and Lina koiga I'm ready to start na agege nĩ tũhoe nigetha tũingĩre kitengo kĩu kĩngĩ yes tũcokie ngatho twagũtĩa Ngai witũ wa matu-inĩ tũtuĩkaga wega nawe gũtarĩ tũngĩgũcukĩra nawe watũmĩrĩria ateko no wagerire maũndũ acio na ndũrĩ mwĩhia no tũmagerere na twambĩrĩrie kawĩra gakehanda tũhe mũthamaki hinya wa kwambĩrĩria maandĩko makĩrĩa matũkanĩtie kũgĩa na guoya tũguoya nĩ iherithia. Help us to be anxious for nothing but in everything as we trust God to commence na nĩ ũkareka tũkarĩkĩrĩria wĩra ũrĩa mwega wambĩrĩirie tondũ nĩguo ugĩte arĩa mambĩrĩria thiĩ nao ũmanyite guoko na ũreke makona moimĩrĩra nĩgetha matuĩke testimony kũrĩ arĩa mena guoya. Ũngĩambĩrĩria wĩna Ngai ndũkorera njĩra-inĩ ndũgatahwo na ndũgakua tonete magetha makĩrĩa wĩhokeire ithe witũ tondũ wa kwĩhoka ũkĩra kwa rũciinĩ. In Jesus name we pray. Amen. Amen. Wow, thank you so much. Mahinda mega kwa ukikaribisha CEO Mr. Maina. Good. Nigetha atwire kana we heka undu anetigira kwambia no ambiaga we succeed. Na by the way ni wego na turutiro testimonies. Aiko ina testimony haka undu anaigua hinya kwambia. CEO ngigutarira maria anaigua guoya ri. He overcame that. Uti mundu wa buciarĩtwo na boldness niguo. Acha. Oiko wina kaundu wanaigua hinya wa kwambia no ukiambia na succeed. Twire. Good. Umĩrĩria arĩa marerorera haha. Yes. Good. Karibu sana bwana CEO. Kegaka. Ndio tiga ya kwambĩrĩria we. Hau no habarudia ndegera maguta makwa. Ati muciaga kamwe ngikora. Ujo ndendo aira. Hau mwenye kana mbũthĩ njega. Hau no hotea maguta makwa. Yeah. Karibu sana. Ndimugandi na urubarothi na Reverend yes ni Ngai nĩamenyereire niĩ na family yakwa ithuothe tũrĩa ndĩega ona magadi othe nĩ njega na wanyona ũguo kona Ngai nĩ yes that's good. Heka ũndũ waneciria kwambia gakarema kana waneciria kwambia gagakagira na nĩ warega kwambia ndio ndio wa mwanya no ithuĩ tũkona guoya ndikwenda mugeni jaji mbere ya njarĩtie kana tamwenda kũnjĩkĩra blog njuge atĩrĩrĩ njuge tũraida na korwo ho no nĩ nguga atĩrĩrĩ ndĩwe mũndũ arĩ bahati yake niĩ baundi niĩ mũndũ marĩa njĩkaga rĩ ndigũikia ndageria ngakorwo na guoya wa kwambĩrĩria ona ingĩona kaguoya kanini nyambĩrĩrie no ũndũ ũcio no ũngĩgĩaga na kuone no mũkũgĩa na kaguoya kau niĩ no njuge kaguoya no mo no rĩu rĩ nĩ no no nĩ karĩ maũndũ maingĩ tondũ wa rĩrĩ ndĩ guoya tu wa Ngai guoya tu wa Ngai tondũ nĩ ũgũkora kaguoya karĩa karakũhingĩrĩria rĩ
karakuhingĩria nĩgetha ndũkaige kwambĩrĩria ũndũ nĩgetha ũtũre wĩ ngombo ya harĩa ũrarĩ kana ũtũre ũtarĩ wambĩrĩria ũndũ ũrĩa ũrendaga kwambĩrĩria. In fact Saitani nĩ marĩ ndũgũ na guaya na mũndũ wothe wĩ guaya. Ini Arsenal nĩ mũndũ nĩ itara yake. Ona hakĩrĩ handũ he handũ nyigagĩra kanjĩra atĩ nĩ njũĩ Bibilia-inĩ nĩ ha Nĩguo he handũ. no ndiũĩ kamũhari. Nĩ njũĩ Bibilia he handũ herĩtwo heho no anja ndimenyaga kamũhari tondũ rĩrĩ etagĩra njuge kamũhari acoke athiĩ andũ magathome makore tiko ta mũndũ ũngĩ ũguo wakuotaga emecemani twathi hwainĩ rĩ twakorwo tiguo kũrĩa mũndũ gĩa mũndũ kĩthoma akwa kĩnja thĩ no ngathoma Seraki rĩu rĩ maũndũ makĩrĩ maingĩ na iguoya ũmenye harĩ itanagĩrio na maũndũ maingĩ iguoya ti maũndũ mega maũndũ matarĩ mega no reke ngwĩre mũthenya ũrĩa ũkagĩa na hinya na ũmĩrĩru wa overcome maũndũ macio mothe ma guoya watu ũndũ ũgeka actually hĩndĩ ĩyo nĩtũkaria consequences cia mũndũ wothe wĩ guoya ĩgatũmere ũhoro wa ndiri na tũthiĩ na rĩrĩ how to overcome tondũ tiro kĩmera ma overcome because the problem is how now atĩrĩrĩ ndĩgũrũkie how do you mean that tareke ngwĩre how do you overcome that andũ makorwo matambũrĩte wanasiasa mũno tondũ monaga maingĩra ikinya tarĩ andũ a bata mũno na tarĩo makorwo manyitĩrĩire thĩ na moko mao no ndĩrĩ na mwanasiasa kiguoya gĩka campaign makoragwo na ũrũme ũngĩ ona ngero rĩrĩ ũngĩrora tarĩu the former deputy ũrũme ũrĩa makoragwo naguo hĩndĩ ĩyo rĩ aiaiaiaia nginya akegwatĩra kĩrĩa endaga augaga hii mtu akitendawili hapana sumbua sisi nimeka vitu kila mahali jina ndo makamwitikia kai na hilo wacha porojo bwana na rali ndio mtara hiyo tunajipanga wadi wana na hedi holi weno deputy president uri ukipata no super ndathire gũpotire guoya wake public nie ũrajua ni atĩrĩrĩ iguoya nĩ cirĩ kona yacio nona gakona-inĩ handũ iguoya nĩ cirĩ kona yacio na cirutaga wĩra wa kuonania na kara cikiuga atĩrĩrĩ wona ũrĩa ahora gũnyua kũigua we nĩ ũkũigua ndũ mwene rĩrĩ ndũkuona we niĩ kaba njikara na mbia ciakwa na guoya rĩ niĩ nyonaga guoya tokorwo wacitwo nginya na wĩiru by the way niĩ taguo nyonaga guoya na wĩiru ciarĩ twana ũguo ata consequences cia gũkorwo mũndũ wĩ guoya rĩ nĩ ũgĩaga ũiru ũkarora rĩrĩ ng'ania nyagũrire Prado no we wĩna mbia no ugaga atĩrĩrĩ ũngĩcoka ũthũigĩre milioni 3 coke thiĩ garagare wanyita ũracio ũngĩhĩa mbia cigana ũkona rĩrĩ nona guoya ũcio acoka kuga atĩrĩrĩ ũngĩgũra milioni 3 coke thiĩ garagare no kaba kũgũra kabi It's negative psychology. Negative reinforcement. Ũgĩciria nĩ wendo wa hara. Ũguo mtu marũrĩte gira ngari na hĩrĩ arĩ haga ikiga. Na gũtamareka nyua mweri ũmwe, icio nĩ mbia ũngĩra ikarĩte thĩ mwaka. Ĩno he mũndũ ũtwaraga nyũmba single tondũ ona atangĩthiĩ 2 bedroom tatangĩhota kũrĩha by the way. No hingĩrwo. Aigatu. Na reke ngwĩre. Andũ acio no kĩu. Na tondũ maikaraga kanyũmba ka mũthemba ũcio hĩndĩ ĩmwe rĩ. Ndahikania rĩ. Gũtuĩka tũgũthama rĩ. Ndiathamire nĩ kwenda ndathamire mũtumia ndakagiye kũra tondũ wa rĩrĩ no ndarũrĩkĩ mũno gũtuĩka ndathire nyũmba nene mũno guoya na rĩrĩ na ndathamire nyũmba ĩyo rĩ na kũnene mũno na gĩboss kĩra mũndũ nyũmba ĩno rĩmwe nĩ kũrĩha ona ũkĩenda gũkenia family nĩ ũgũtindĩkwo somehow he gĩboss kĩ hinya mũingĩ na reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩ hinya mũingĩ ta guoya ũhana makũmbĩ ma iria ũkaga na hinya mũingĩ ũkaigua nĩ Ngai ũraria ĩyo biacara Ngai ndarenda hingo ndĩrakwĩra andũ aingĩ mangĩathire tene maũndũ-inĩ mangĩ mega na manene no guoya nĩ wamohire mĩnyororo ta rĩu njarĩria Lilia nĩ wa ũkĩ okorwo ũkĩ ũcio angĩũrehe town center angĩendagia day and night no ona rĩrĩ na kũu thĩinĩ ona ũheretwo o rĩake o Lilian ndũkaga maũndũ maingĩ atĩ Lilian the beekeeper andĩka Lilian wa ũkĩ ona tathi taũ nĩ tũitwo nĩ kanjũ ona taũ wa mbere tatangĩhota kũrĩha rent kerĩ kanjũ eka mathabu akwĩka baya tũrĩ na kũrĩa kambuni ya Ngai wara thĩinĩ kambuni hanga ya ũkĩ na thikĩrĩria agatiga nginya rĩrĩ kũrĩa kabe yaku matanu thimũ hoko no kĩreria ni mũno atĩ kabarĩ aikaga utawala na kũu thĩinĩ endagia area ĩyo nĩ andũ a gĩcagi kĩu ona gĩa kũrĩa rĩ nyona Ngai nĩ cimendete ũkĩ mũno hĩndĩ ya mabundithio marĩ haka mĩgathĩ ya pofo makahanda hako haka
Nyamũ ici hakaga ri makahaka ũki. Na kaigua nĩ rũhonge akwĩra nginya ũkĩ nĩ ndawa atĩ kĩroko wethamba handũ ha kwĩhaka maguta ũthiũ atĩ no wĩhake nginya ũthiũ ũkĩ ũthiũ atĩ nĩ ũgũthirwo nĩ thundo. Umagara ũkĩra andũ angĩ tiga kwĩra arĩa mwĩna kũrĩa mũthiĩ. He kĩndũ gĩtagwo risk management. Yes. Na risk management ndĩendete mũndũ wĩ guoya tondũ tugaga the high risk high returns. Koguo hena andũ Nairobi ĩno matongete nĩ kũ-risk tondũ matirĩ guoya. Nĩ kũrĩ andũ manatongio nĩ gũkomba mbia cia cairo. Na nĩ ũĩ mbeca icio ũrĩa ciĩtigĩrĩtwo nĩ ũrĩa ciciaraga. Niĩ ndingĩenda ũragio. Rĩu na thikĩrĩria ngũhe kaũndũ kangĩ barũthi ngwĩre atĩrĩrĩ. Nĩwona kũ-risk. Andũ acio okaga makĩ-risk ũguo ta rĩu gwa Cairoko rĩ. Pena mũrinya nĩumagĩra. Na maumagĩra nĩ tondũ wa ũndũ ũmwe. Amba akeheria roho wothe wa guoya. Agathiĩ eka ũrĩa areka no ti gwa Cairoko. Gwa Cairoko ndikwĩra mũndũ athiĩ. Thiĩ wethe maũndũ marĩa mangĩ ona bengi. Rĩu he mũhunjia waugire atĩrĩ hĩndĩ ĩmwe. Nĩwona nginya ũkorwo na mbeca itaigana kũgũra ngari. Tũtũ tũnini wĩna tuo rĩ. We thiĩ ũkombe ngari ya mũhĩndĩ we wambate nayo Nairobi. Twarithagia ngari o gũkũ ũguo no Ngai nĩegũtũma njĩra na ngari nĩũkũhota gwĩka atĩa ũrĩa. Ũndũ na mbeca rĩ wambie mwaka ũrĩ wona ngiri 200 ũgũra thimiti. No ũtarĩ na mwako nĩ nyama. Niĩ njũĩ atĩrĩrĩ Ngai ndarakuma. Tondũ nĩ nyũmba bedroom 5 tũgathiĩ 2 iria hore ya 50 tũgathiĩ 10,000 ici vote bithiaga kũ. Baadhi ũguo nĩguo no gũtoko nĩ gwĩ safe. Itionekana Ngai ndagetĩkĩra ũtoe life ya thĩ mũno nĩgetha safe itikonekana invest. Arauga atĩrĩrĩ nĩ ndaigua ma I must take a step. Baadhi no koto hũthĩrwo nĩ Ngai. Mahe mũndũ tũkwaragĩrĩria. Ona twarĩria hena andũ haha twarĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na please ndũkareke kĩhunjio gĩkĩ kĩũrĩre thĩ. Take a step. Niĩ ũranjũĩ nĩ atĩrĩrĩ mũndũ wothe wĩ guoya eroragĩra arĩa angĩ magĩtherema. Ameroragĩra ũguo magĩtherema. Amonagia na kara kauga nĩwona ũrĩa kwĩ hĩndĩ. Nĩwona ũrĩa kwĩ hĩndĩ. Ũreciria andũ igana nginya arĩa mokoragwo nao rĩrĩa mwareragwo na nginya mwĩ thukuru. Na ũmũthĩ ũyũ wĩ mbere yao. Na mangĩrwo meke maũndũ mabekire nĩgetha nginya arĩa wakinya matingĩtĩkĩra. Kũrĩkora wa risk nĩgetha nginya arĩa ũkinyĩte. Matangĩgĩtĩkĩra gũthabarĩ ĩyo. Ũndũ ndakaragia andũ aingĩ mũno arĩa mathomire rĩ nĩ marĩ guoya. Arĩa matathomire matiũrĩ. Tondũ arĩa mathomire rĩ makona guoya wa rĩrĩ kwambia biacara ihana wana. Tiga kwenda gũtũtema wĩ. Nĩkĩo wonaga andũ matathomire makĩandĩkwo rĩrĩa andũ mathomire makĩandĩkwo matathomire. Tondũ thaa ici ona thaa ici ingĩambĩrĩria wĩra haha wa kũgũra makorobia ngendagia na gũkũ na kĩgĩothe. Ingĩthiĩ thoko nyambie maratathi kũngania maratathi ma plastic. Ngendagia plastic macuba ma plastic ma mothe kũngania ngendagia gũtuĩka billionaire. No he mũndũ tangĩũngania aikare na thuti ona kwanja andũ arĩa athomu na arĩa ahonoku. Kwanja no thoko na ahonoki. Iyo igua atĩrĩrĩ wongere plastic rĩ he kĩganda igĩte. Koguo mũndũ agũka kũngania ma plastic. Tũngĩona wagũrũkire. Ũgetharũkire handũ. So most of us nĩkĩona andũ mũno twarĩrĩ. Gĩthomo nĩ kĩega. Tũraga rĩrĩ no kĩhe akaũndũ keho. Gĩthomo nĩ kĩega no he andũ marathoma mageterera maandĩko. Koguo mũndũ ciana degree ciake eteire kĩwĩra. Eteire kĩmeyũrage mambĩrĩrie. Ona go kĩwĩra gĩkeyumĩria. No yũĩ nĩ etĩkĩrĩte. Gĩakwa. Ndagata kwĩjutuma. Ũyũ ũtahĩtũkire nĩ etĩkĩrĩte. Yakamenya gũtirĩ handũ njĩtĩire ngandĩkwo. Kũu nginya ngakua no ndĩtũmire agetũma akambĩrĩria. Akandĩkwo ũrĩa wa degree kamũtua mani. No ũcio ndangĩhota kwambia ũcio mani. Ndangĩambia no kĩamani. Ndĩgĩthoma na nyambie wĩra. Gũtiambia mũnyandĩke ndagĩthomire. Ũthiaga atĩrĩrĩ. Ona arĩa ahonoku matiambagia mawĩra mamwe. Thikĩrĩria handũ mwĩrĩ. Wĩkaraga ũguo na Bible. Wona mũkĩria ũhoro wona mũkĩria ũhoro arĩa mahĩtũkire mũno na gĩthomo na arĩa maremereirwo atĩ mareka wega. Reke ngwĩre ũngĩrathwarire hambe mũtĩrĩ ĩremwo nĩ kũhamba wahota kuga atĩrĩrĩ atĩ thwariga nĩ ngĩgu. Wanyita? Na ndĩ ũndũ ũyũ. No ti kwenda kwayo nĩ tondũ ndĩ na kĩheo kĩrĩkũ. No mangiumĩria ũguo barabara-inĩ ũguo rĩ ndũngĩmĩona. Ũngĩthiĩ wĩre ngarĩ ĩgathambĩra iria-inĩ rĩ ndĩngĩthambĩra tondũ kĩo nĩ kĩngĩthambĩra. Nĩ baki ngarĩ ĩngĩenda kũrĩa nyama iria-inĩ rĩ ĩkinya tũmaĩ-inĩ hanini ĩgacomoka ĩngĩhota. No gwakinya nĩ kũhamba mũtĩ nĩ hambaga. Nona acio ogĩ mũno Ngai amarathimĩire ũgĩ ũcio. Nona aya maremereirwo magoka raini ya biacara Ngai amahete ũgĩ ũcio. Tondũ
are ona oge muno magi apply kire mathomete biacara-ini ni ko rege no mai gusucceed no yo toru kazi mwe kige biacara gathere gathere ura no hotwa guthoma thoma na mundu ajuri thoma pio wewe no hoti reke ikage kiongo atiruge tiriri ungima nyumba tuburutira turakiri umire na uhanyu waga mundu kuhuria rangiri ungikate no ucokire nyumba ute time wi maundu maku mahingicane muthenya ucio no tundu enda cucaina cio korwo hau ri urenda ugakorwo hau haga cucaina ri no ri kuhuragira gira turangi koguo no nginya akorwo ho na no nginya ri kona andu a mithemba yothe nigetha muturire ugicama na koguo nikio wathi gwa cucaina ri mukeria nake ri ona akwira kiundu kaigua na poitu agathiramie ore ground ko rutai eni tau ni nyonaga riri ri wona tukenya tukihinyirika maundu muno ri tondu aria twina uri ndingi mareki thukuma githima thitara ku iguru ngira undu matiramenya wega no mundu wina kungiro ni nyareke nyaramenya maundu so whatever you find you have to do it diligently ngoma ndiko maigaga exactly whatever you find you have to do it wetu metu tarekenjeriria andu aria meguoya wa kugura mburuti tena ndimere guoya wa kugura mburuti ni guoya wa gwaka ni wendaga gwaikara mucii mwega na ni wendaga gwaka no nginya wambie na kugura mburuti koguo ni nginya wambie handu koguo utagura mburuti iyo no irage andu ni urenda gwaka ni wiciragia no wake icio ni story tondu one tari kuria tumite andu aingi gutire migunda na ndungihota ndwitwara mwamu wanyu borithi nigetha makuhe igai wanyita ona kuria aciari maregete kugaya indo ciao tondu mai kwina no wetie uramachua wanyita koguo ngwire atiriri kugura mugunda to nginya ukorwo na mbia ciothe na nikio tukoragwo na plan ya installment in fact nyonaga installment ni mubango wa Ngai tondu korwo gutire installment ndakwira reke nguire indo ici nene muonaga cingiri na andu specific no Ngai agatigirira ati kwina njira ya installment neo niwe eteithĩtie andũ aingĩ matongetie tondu wakoria kindu ndwari na mbia ciothe no nĩ weri ona ũrĩhe kahora kahora ũkĩingĩra system-inĩ ĩyo koguo ũkĩte ũtongete o kahora andũ marakwĩra mena wĩna mbia no matiũĩ harĩa wambĩrĩirie na pole pole no na thabarĩ ĩyo ya kahora kahora ũregaga kwambia maita maingĩ nĩwe ĩtũmĩte andũ aingĩ nginya arĩa waiguaga from Chakubana to billionaire makĩheo taito ta icio ambĩrĩirie ta Chakubana agĩthiĩ athiĩte o kahora kahora koguo hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ haha tũrakwĩra ũhoro wa kũrĩha kahora kahora ĩyo noyo njĩra ĩrĩa ĩngĩkumĩrĩria mwako-inĩ he mũndũ takorwo nake handũ tene mũno nĩ mĩaka mĩingĩ mĩriu mĩaka mĩingĩ rĩu rĩ niĩ kawĩra karĩa ndarutaga rĩ ndarora kabitũra ndĩna ũndũ na gatikũndwara mũno rĩ ngathiaga o bengi ngathiĩ ngamĩra ndĩrenda kanyamũ gakombithio tũbeca ngoka ngarĩha ndamwĩra gatheka kauga atĩrĩrĩ we thaka na bengi tunyũrwo na cirĩ gwĩka ũrĩtahwo ndĩ haha ngwĩroreire we niĩ ndũkananjĩre ngũteithie waigua ũranjĩraga rĩu rĩ ndarĩkia ndathiaga ngagĩra karũni kangĩ bengi nginya andũ manjũria kĩnjũria atĩrĩrĩ yani kogagĩkua nginya na marũni nginya ngĩkombire akuonagia ũrĩa ũgũtahwo niona nĩ ũrahota kũrĩha kogaku ũgĩkombaga no thikĩrĩria ũrakomba ũkeheria guoya ũgathiĩ ũgakomba Ngai akũrathima ũkahota kũrĩha ũgacoka kuo rĩngĩ ũkongerera limit ĩyo tũrĩ onake nginya ũmũthĩ tũrĩ onake ona weekend nĩ anjĩte njikia kĩndũ no niĩ kĩenda kĩrĩgua ndeherie wa rĩrĩ nĩ guoya wa gũthiĩ gũkomba bengi nĩgetha njĩke ũndũ no nĩ atũraga njĩraga we ũgatahwo ngwĩroreire niĩ ndigagũteithia niĩ na ithakomba Ngai agoka agatũma hote kũrĩha na ngathiĩ na mbere niĩ ndũraga handũ ngauga atĩrĩrĩ rĩu nona twendereirie mburoti ici niĩ mũndũ angĩhũra thimũ tu anjĩre niĩ ũmenye nĩ rĩa mbere kũgũra mburoti niĩ ndĩtigĩrĩte kũgũra mburoti kana niĩ ndigagũra mburoti tondũ ndagũrire mburoti handũ ngĩtunyũka na ngĩ kũndũ fulani ingĩkorwo harĩ ũndũ ngwĩkaga ingĩkorwo nĩ ngari ngũtwarithagia niĩ nĩ njethaga harĩa hena space ngaiga ngari kando ingĩkorwo nĩ ũndũ ngwĩkaga nyambaga gũtigana na ũndũ nyambe njikare thĩ atĩ tacokera rĩngĩ atĩ wanjĩra atĩa niĩ nĩ rĩa mbere kũgũra na niĩ ma ndĩ na guoya mũingĩ ndĩtigĩrĩte ngenaga nĩ mũndũ ta ũcio mũno tondũ mũheaga karũgano ngamwĩra my brother my sister reke ngũmĩrĩrie ngwambanĩrĩrie nawe na njĩra ĩno na nginya ngwehererie
guoya ucio ukoragwo naguo ucio tumaga waya guthie na mbere na nduno tareke ngwira andu aingi arona twendagiria buroti haha aingi ao no marute testimony aingi magurire buroti cia mbere na ithuĩ na angĩ magũrire thutha wa gũkorwo matungĩtwo kũndũ kũngĩ magakua ngoro magetiga matigagwo hĩndĩ ũngĩ magoka makagũra gwitũ kwa Maryland tugathiĩ nao gathabarĩ kau gothe ũmũthĩ ona ũngĩra mũndũ athiĩ kũndũ kũngĩ nĩegwĩtiria tondũ arigwo ingĩthiĩ kũndũ kũngĩ nĩ ingĩthiĩ kwandĩkĩtwo hĩndĩ ĩrĩkũ maigana ona magũrĩte matagũrĩte ona ĩmwe mbere ĩyo na rĩu maratara 8 ona makĩria koguo rĩ ũhoro ũcio wa guoya niĩ ngĩigua mũndũ agwetera kiugo guoya rĩ niĩ nĩ njiguagĩra mũndũ tha mũno na nĩ nyendaga kwaria na mũndũ wega mũno ndĩmũrie guoya nĩkĩ kũgiaga rĩu wĩtigagĩra kĩ harĩ ũndũ ũmwe njugaga bũrũri njugaga atĩrĩrĩ nĩwona rĩmwe ona ũngĩeheria guoya ũgerie ũndũ ona wage gũ succeed we wĩ mũhotani no to yaku maya manageria we wĩ mũhotani tondũ rĩrĩ ti kũnyua wanyua mbia ciaku hena ũndũ ũrageragia na nĩkĩo igua ndakwĩra atĩ ona ũngĩthiĩ ũgĩre ngari njerũ ĩgoka ĩtahwo we no ũkagĩa ngari ĩngĩ we ngari ĩngĩ no ũkagĩa we you better fail while trying nĩ mũndeithia haha mũndũ angĩcomoka rĩ athiĩ manyitana mũndũ wĩtagwo Undertaker kana Stone Cold kana mũndũ ta John Cena a wrestling mũndũ we nake akũhũre wega biũ nĩ mwarũa nake mbara njega ndagĩka 5 ndagĩka 8 ũthondekane ngundi cia nda ũkagwathĩ ũkaruka igũrũ ũkarũndwo weka atĩa ũrĩkie ũcoke wĩinũke kũmũndũ kĩrakũhutia gĩcagi gũtirĩ gĩtĩ no wahotana ũrarũaga na John Cena nĩ ũrarũire nake koguo rĩ nĩ kũrĩ handũ ũtonyaga level atĩ niĩ ũrauga nĩ matũticaga nĩwe nĩ arũire mbara ya kerĩ ya thĩ na wĩra wake ũcio arĩ wa gũtwarĩra ngati irio let me tell you kĩrĩa ndagũrire buroti yakwa ya mbere tondũ ndamwĩra ĩrĩa ndagũrire na hachania inyuĩ ndũngĩangirire atete kũgũra buroti ĩmwe Nairobi kinya gĩcagi ndakĩmerire niĩ rĩndĩ buroti narĩ yangi 160 yangi 160,000 chania mũndũ aguakaga wa West ndĩ mũtungatĩri na akari gake gakũrũ mũno rĩ aja atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai mũgũnda mũhunjie mũno no nĩ ũru mũno kũhunjia ũtarĩ gacuma gaku Nairobi gĩcuma gĩaku no gĩciko na indo atĩ ngari na ndaiguaga Ngai acidi yaitĩkaga na ndio ndagwĩtaga taxi ndamũrĩha igana mandarakarire mũthenya ũmwe ngĩthingira Ngai mandigũkara guo rĩngĩ niĩ nĩ ũndũ wa ange ĩyo rĩ ngĩthiĩ arĩa onako nginya thaa ici na kaire gũkũmũteithia no ni aranja atĩ mũndũ amagĩria anga kurukuru wacoka maithia kwa ndathire ngĩtegaria milioni 2 ni ange ya kwambĩrĩria namba 2 harĩ mũndũ twanja atĩrĩrĩ ndũngĩthiĩ ũgũre ngari ya rũni na ndũtahu andũ aingĩ nĩguo metĩkĩtie atĩ ndingĩgũra ngari nyũmba ya gũkombora mona na ratilio cia ngoma na nĩkĩo tukaga gũprovoke nginya president kũrĩa ikaraga igwake na gũkombora ũthitete ya mũndũ atĩ ndĩngĩikara nyũmba ya 3 bedroom ndĩhahe 10,000 ona Karen nĩ harĩ twakwanja na ihenya mũno na nĩkĩo tukaga gũprovoke we nĩwona we wĩ guoya we nĩwe tuka kwarĩria ũmũthĩ tondũ reke ngwĩre guru kĩhunjio kĩa ũmũthĩ nĩ kĩiganu gũkwĩra ũgũre buroti gũkũ weherere guoya ũkũigaga ndaigithirie hĩndĩ ya maragia ũhoro wa mũndũ kweherera guoya ona wakĩara bageni pa mbere ya Ngai nĩũkera Ngai sawa nĩũkera Ngai nĩ sawa ndũgĩtauga Ngai akũhe ngari na ndũreka driving wenda gũtũraga we ĩni no nĩ mandeka driving nĩguo ndagũrire nĩguo gũthiaga na mbere na ndĩkarire atĩ Ngai yahe ngari gwĩka driving ana gwĩka ngiri 20 ndikĩra tigarĩ nayo wĩrĩge ciene thiĩ wĩkire he mũndũ njũĩ ũrekire driving na mĩaka 6 ya naona bai rĩ rĩu nĩ expire no agĩthiĩ gĩcagi no nginya mĩkĩra ho na ĩcomoke haigũ hanini kwĩra ndereba ũngĩkoma hanini nĩramũkua nĩamũinũkĩra nĩamũtwara njĩra ngũrie ũrecia nĩ andũ aingĩ magĩaga visa magĩaga passport mena kwa gũthiĩ aca ndagĩma oro ũguo tu ũikare nayo ũguo tu ũngĩetera ũkaya wa gũthiĩ ũthiĩ ũkamĩcarie by the way rĩ it will take so long ũngĩra atĩrĩrĩ nĩtwathiĩ nawe next month wĩna passport ũgwate acereke ngacarie ũmenye kuma gũcaria nginya kũmĩona na nĩ ya mbere ti kwerũhia it will be so long kwa mũndũ acarie karage nayo nĩ ũramenya ingĩatigirwo
thabarĩ ya gũthiĩ Egypt visa yakwa yo passport yakwa yoimire ndagĩka ya mũthia yagĩte kuma. I'm telling you. Ndahũrĩte thimũ nginya nga give up nginya ngarigwo atĩrĩ harĩa maheagwo passport ĩyo ti visa nĩ passport na nĩguo hacũri. Yes. No by the way rĩ menya andũ aingĩ mũno mena passport na mũndũ nderegeire atĩ gwĩ kũndũ agathiĩ tigana nani sawa ũkarigwo atĩrĩrĩ rĩu mũrĩkũ niĩ ndagathiĩ ku wĩnayo ĩna tũbage andũ tũthiĩ wakora nginya rĩrĩ ĩna mĩaka 15 na yarĩiria ngũrũ na gũkĩra ingĩ njerũ no ũkoragwo nĩ ĩrĩa ngũrũ wĩ no nyũkoragwo wĩtĩkĩte atĩrĩrĩ thirikari ĩkiuga andũ merũhio ũkarigwo thikararia na ũgeka atĩrĩrĩ ũgakinya handũ ũgatiga kĩbandĩ nyũmba ũgathiaga na mũcemanio wa mũnanda no ũkĩandĩkithia andũ arĩa mokĩte register-inĩ harĩa nguo andũ akũrĩ na kĩbandĩ ũkarĩ na passport yarĩ kuona andũ agĩcagi makamaka ngai arĩ kinya passport matĩrĩ kũmenya kũrĩa ũthiaga no atonya passport rĩu rĩ andũ acio waiga makũhũragĩra ũkamba kũrũgama barabara-inĩ ũthikĩrĩrie story ciao ngire cikĩaria haha nĩ ũrĩa manatecwo mananyarirwo nĩ makambuni makaira ngoro kũigithia nĩo twoka kwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ tondũ twakorwo wairighirio ngoro nĩgetha ndũkambĩrĩrie ũndũ ũngĩ na ndũkana succeed nĩkĩo wambire na kũirio ngoro. By the way maũndũ marĩa maingĩ mũno makũirĩtie ngoro no korwo nĩmo magakumĩra atacaka maũndũ marĩa maingĩ wanairio ngoro nĩmo magatũma wĩikare wega nĩmo magatũma umĩre na nĩkĩo makũiragia ngoro na gĩcaitani akahũra ciru nĩgetha makũirie ngoro biũ ũtũre wĩ mũndũ tũhũ nĩoĩ we wĩ mwaku wa guotera hara we no ũthiĩ umĩre we no ũthiĩ wage no magakũhe kĩnyiria ũkamamena ona ũgacoka gĩcego kĩrĩa ndikondori mũcio rĩu rĩ reke ngũhe example nawe he hĩndĩ tũmbagarĩte nawe tũgĩthiĩ handũ kana he hĩndĩ he kaũndũ wekaga handũ na ngĩkora ũkinyĩ ndakorire actually ũhana kanyoni kaurĩre ũthirĩte biũ ũgĩũka kũnjĩra gũthiĩte wothe ngĩkwĩra ndũkaiye kũrũgama ũguo gwĩkaga no ũguo tũkĩrathimwo tũkĩhũra thimũ nake ũka tũthiĩ handũ fulani tũthiĩte nake horire handũ rĩ niĩ ngĩthambĩra rĩ aikaraga ũũ nĩ ihũri nĩũĩ ũngĩarũgamire ũndũ ũcio wekaga ndũngĩawĩkire na ndamwĩraga ngamwĩra thikĩrĩria haha ndĩgũcoka ribathi gũthiĩ nĩ gũthiĩ andũ arĩa mathiũrũrũkĩirie marikagwo ambirie atĩa nginya ũmũthĩ matirĩ metĩkia no kĩrĩa kĩamũgiaga anjĩra ngĩkwĩre nona kĩrĩa kĩamũgiaga thikĩrĩria mũhunjia thikĩrĩria thikĩrĩria mũhunjia nĩwona marĩa mothe mamũgiaga anjĩra rĩ nĩ tondũ kĩnyita kĩroboto wĩke ũguo ũte no thĩna warĩ kwambĩrĩria last week twarĩaga mũtwe twarĩaga mũtwe nawe mũtwe wa mbũri wĩ mwĩrĩ njũkĩrĩra na njĩra nditũ mũno kwĩra atĩrĩrĩ nĩaka ndĩna stress nene mũno ijoro ciake ũndũ wa makanitha nĩ mangiĩte mũno ndahire mbeca nyingĩ mũno kũrĩha rent mambica milioni na kĩra mũndũ mũingĩ mũno ndenda gwaka na nĩkũrutĩire mũno economy nĩ itũ rĩrĩa ke ngwĩre ndoĩ nĩ kũnengera milioni ndiumagarairie ũguo nginya atĩrĩrĩ ona nĩ cigana ndĩrenda ũrabatarĩra waka harĩa na ndibatarĩire kuga atĩrĩrĩ na rĩu rĩ ũkĩnjĩra icio wĩnacio ikũmire ndiũre mĩcumarĩ ndiwambĩrĩria na kĩrĩa wĩnacio icio wĩnacio rĩ ambĩrĩria na ndũkanaconoke nĩ kwambĩrĩria reke Ngai one wambĩrĩirie ũkĩaga
Wegacoroka riwe. Ngiye kumaki. Ndakaririe muno. Na nikio barekania hau oyo agithie. Ngani athie kongetia power bank na ngithie. Na ngite kasi ndimu na ngimenya muthuci mundu mwega. Etwara mundu mwega na niari mbia nyingi muno he's a billionaire. Mundu ina mbeca nyingi muno makari manene na ni anyuma. Na ni agwira. No reke ngwire. Marakara macio. Ngiciria guthie nyiri nyambirie kaundu. Na kurakara muno ndakarita uri ndio acoka. Ana mande ndioka haha. Reke ngwire yuko mothe kinyie mbere yanyu. Wewe ndambiriirie. Kwethe tumokoria. Recerire cuma nyiri kanitha. Cihano. Ngagwira barothi. Na kuma rucio ni kora. Muhunjia ri. Niko tuikara ngakwira atiriri. Ingikonde murata waku ndio ya kindu kiega kiria gi thitho waku. It's a problem. Yes. Wagunu kwa yake unaona kile wanakiega harĩ ukambia gũstart ni hera taingĩ aku overtake mana korwo nawe makira mwone ku understand gũstart ici nĩ harĩa kĩrĩa ici nĩ na mbemwe harĩa ndũgĩrĩ mahetũkĩte othe rĩu mũhunjia rĩ kanitha wake ndũgĩkahama tatu gatuthi na helicopter ati ndego kanitha witũ na helicopter nĩ ũndũ wa hema akuwe hema nĩ ũndũ wa hema ngigo muthuri ũyũ rĩ gakonjinũraga rĩu thikĩrĩria that anger aratũrĩte na guoya wa rĩrĩ wa kwambĩrĩria kanitha harĩa thĩ they are benefiting 1 million njĩmwĩre njĩracha wena cigana ngĩwana gakirita rĩcio ũguo yogore cuma ithano cuma ũciga hau ũguo nĩcio ndagũrire wambĩrĩrie yona mũthuri mmoja nĩ kũrehe thini tigana kĩambĩrĩria rĩu nyambĩrĩirie nĩkĩo anjũria we na cuma nĩ handĩte ihana mĩtĩ ĩno yothe kuma nĩ kĩrĩa speaker twambĩrĩria rĩ mahiga marayũka kĩ mũndũ ahira mahiga maigana ona rĩu thikĩrĩria nguhĩ ndĩrenda ona mũhunjia ona hema rĩu thiũke ũkara helicopter next week nĩkĩ nĩ mahiga mũkerori ici no ko ndũrambĩrĩirie Maitwo magia andũ no tondũ nĩ ũrambĩrĩirie ũterori ciakwa cigana igĩrĩ cia mahiga mũndũ nderagwo ngĩrĩria rĩu rori icio ciakwa igĩrĩ rĩ wona cioka hau rĩ rĩu no gũtetera na kũrĩa ũguo no reke ngwĩre no ngĩikare mĩaka 10 tũrauga nĩ wakaga kanitha ndingĩrutwo ijeteire muhe indo nyambie nyambĩrĩrie kwambĩrĩria gwaku nĩ ĩkarangaga na mayo ko niĩ mwene no ndoigire atĩrĩrĩ arĩa mekũgũra ngũmaikia 10,000 gũthiĩ mũndũ aikire atĩ atagũrĩte ndoigire arĩa mekũgũra atatũ ndamaikia koguo mũndũ etagĩra mũndũ koguo nĩwe wehunjagĩria nĩguo hokaga atĩrĩrĩ ũrĩa gũtua matua rĩ arothi tuoneka maũndũ maingĩ mũno no maũndũ maya rĩ mwene nĩwe wambagĩrĩria nona kĩrĩa wĩ nakĩo wana wambĩrĩria nakĩo ũguo mwana ekũhunjĩtie ũguo tugire atĩ arajagio nĩ ihenya ariko kũrĩa atĩrĩrĩ no gũtumũra gatembe magĩkira marĩ othe Jesũ akiuga nĩ gũtumũra atumũra kĩrĩa nĩtagia atĩrĩrĩ tondũ wagatumũra nĩ kahingia rathi na kĩkaia kĩmwe rĩtwa rĩhana rĩirio rĩu ũtambĩtie arĩa matigirwo matekwenda kwambĩrĩria marĩ oho maigaga igũ mũtheri nona hinya wa kwambĩrĩria mũthenya ũrĩa ũkahota gũkonka nĩguo ũgakora atĩ nginya andũ a facilitate success yaku na Ngai nginya we mwene nũ woragia Ngai atĩrĩrĩ atĩ rĩu rĩ rĩrĩ nĩ iria marĩ maĩ nĩ maĩ njoĩ gĩkĩ atĩa ndũrangĩhutia maĩ nĩwona karũthanju kau wĩna nĩkĩ wĩnakĩo ndaracekwenda ndaraca ya mbaũ imagine Indian Ocean na wĩna rũthanju na ĩno nĩ Indian Ocean ona ũkĩrora wagwa maĩ-inĩ we mũthuri we ũrona impossibility we hutia waragĩrĩrie nĩ ngũhenirie nĩ sawa reke hutie no kaĩ no ahĩĩ gũthiĩ kũhutia narĩ korwo nĩ ndoĩ ũguo njũĩira mbaire nĩguo ndĩroiga maũndũ maramenyeka thutha ũyũ korwo ndambĩrĩria mĩaka 10 mĩhĩtũku mũngĩnjagia na appointment rĩu rĩ yes mũndũ wothe ũkoretwo atekũhota kwambia mũndũ wothe ũkoretwo na guoya ona wa kũigithia Kenya mũndũ wothe wiguaga by the way nyũmba ici ingĩ mũrona ciakĩtwo gũkũ nyingĩ rĩ ũngĩthiĩ acio maikarie thĩ wega nĩ megũkwĩra mwana witũ nĩ ndambire gwaka perimeter wall ciapa kĩgũrũ Kenya ta perimeter wall ĩike ningĩ nĩ mĩaka ĩrĩ ngĩũka ngĩkĩra ngĩti andũ makĩona ndĩ serious ũkĩamba gũtiga gũkaihie gũthakĩra ĩyo ti ngĩti ngĩikaikara ngĩũka ngĩgũtha foundation ngĩamba kumagara andũ aingĩ makaga ũguo gũtirĩ hĩndĩ ũgakorwo na mbeca ciothe cia gwaka nyũmba ũguo andũ arĩa othe makĩte nyũmba cia gũikara we all have stories to tell wanyita ũhoro ũcio buroti ĩno rĩ deposit tũragwĩtia 150
wahota kuona tarĩ mbeca nyingĩ no ũmane atĩ hau nĩho kĩambĩrĩria kĩambaga. Reke ngũteithie mũndũ wa Ngai. Reke ngũteithie. Ona kĩhunjio kĩa ũmũthĩ. Ko nĩ njũĩ makĩhunjĩrio andũ aingĩ mũno me haha meroreire. Andũ matũraga na maũndũ mangĩ maingĩ. Na nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ, atĩ rũthanju ori atĩ nĩkĩo ũnyitĩte na guoko. Ndũringe maĩ, ndũhũthĩre rũthanju rũu rũtuĩke maĩ. Ona mũthenya wa ũmũthĩ ndanĩrĩra haha kĩng'ang'a-inĩ. Ndanĩrĩra haha kĩng'ang'a-inĩ. Nĩwona mbũri ici itigarĩte nĩkĩ wĩnyitĩire. No Thikĩrĩria, ndanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ haha. Tondũ kĩhunjio gĩkĩ-rĩ, tũtingĩhunjia kĩhunjio gĩkĩ gĩothe tũcoke ningĩ twĩke mwena ũyũ ũngĩ. O ithuĩ nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ, kĩrĩa wĩnakĩo nĩkĩo kĩambagĩrĩria. Ũmũthĩ ndaheana opportunity. Ndĩti andũ aingĩ. Nĩ andũ anini haha ũguo. Ũngĩkorwo we guoya waku nĩ atĩ ũkwenda kwambĩrĩria ũkaremwo-rĩ, ndakũria kĩũria kĩa ũmũthĩ ti peke yake. Nĩũkwenda mburoti? Wĩna kĩ nĩkĩ wĩnakĩo? Tũthiĩ thabarĩ ĩrĩa ĩngĩ. Na he mũndũ koria na rĩko ndacokire anja ĩyo. Na ndamwĩra he mũndũ koria na rĩko ndamwĩria ndĩna igana rĩmwe. Ngĩtigĩra. Tondũ nĩũĩ wona wagĩa na wendi-rĩ, rũthanju rũu ũnyitĩte ũguo-rĩ, waringa naruo maĩ ũguo-rĩ, nĩhagĩaga njĩra. Nĩwona kĩrĩa kĩnini wĩigĩire? Nĩwona iga deposit yakĩo? Baka nĩhagĩaga njĩra. Gĩranaga. Nĩkĩ wĩnakĩo nĩguo tũroria? Na kũ mũndũ ũtegũcokia. He mũndũ ũtegũcokia. Ona tũtakĩtũigua ũndũ wa mũthemba ũcio atĩrĩrĩ. Atĩ kĩrĩa wĩnakĩo-rĩ. Na mwĩna bahati mũno twahunjie kĩhunjio gĩkĩ gũgĩthira. Koguo kĩna andũ kĩratagetaga arĩa matigĩrĩirwo mauma hakuhĩ kũhetũkĩrwo nĩ project ĩno. Rĩu nĩ inyuĩ mũrorio nĩkĩ ona ti inyuĩ nĩwe. Nĩkĩ wĩnakĩo wĩnyitĩire? Nĩkĩ wĩnakĩo wĩnyitĩire? Nĩ ũhoro ũcio wothe ndioima na. Tondũ reke ngwĩre o toguo ndakwĩra mũndũ akĩambe nyũmba ambaga gwaka perimeter wall. Ambaga gwaka tondũ hau nĩho ũhoti wake wĩna. Ta makanyũmba ĩyo no akarĩkia. Ena kĩoneki. Ĩno topic yakwa mwanjĩrĩria igũrũ. Atĩ ambagia na kĩ? Ĩno topic yakwa ĩyo. Perimeter wall? Reke ngwĩre ũcio nĩathiĩte mũno mwaka wambagia na kĩoro. Nĩ ũndũ wa mabundi. By the way kũrĩ mambagia na kĩoro. Kĩoro kana perimeter wall? Ũngĩaga kwambia na kĩoro nĩ megũkũnyarira. Ũnabatara mbia cia moko wothe ũkĩambĩrĩria kaũndũ kanini. The fact that nĩ wambĩrĩrie na kĩoro kĩu kana perimeter wall ĩyo nĩyo deposit. Nĩ wera Ngai baba. In fact nĩ wona point cia mahoya. Nĩ ũrĩa baba we nĩ ndĩrakire perimeter wall na ndĩrenda gwaka. I did my best. Nĩ ndĩrambirie. Kĩrĩa wahete ndaneanire. Nĩ ndĩrambirie ingĩrĩra. Gũka ũkamũria kĩũria. Na toria mũndũ wothe nginya ũraka. Mbeca ciambia kũnyihanyiha iria wĩ nacio rĩ wĩtanaga na hinya. Amahe namba barũri. Shiro Gardens ndĩkahe gũkũhetũka nĩ ũndũ wa kiugo guaya na nĩ worio nĩkĩ wĩnakĩo na ti ndakũria nĩ CEO waku. Nĩkĩ wĩnakĩo ũnyitĩire? Namba irĩ haha ndagwĩkĩrĩra 0798 008 008 0798 008 kana 0720 203 721 0720 203 721. Grace Kiaria rauga atĩ nĩ niĩ mũrera. Sawa. Nderwo live. Aba we ũrerwo na thimũ. Nderwo live. Ũyũ chairman CEO ũyũ wa. Nginya ndoka kazi waka. Wajira live kwanja wajukira mbere ya andũ aya. Harĩ ũndũ ũngĩ ndakwĩra ningĩ. O matu kwanja mbere ya last week. Ũndithĩkĩte mũno. Atĩ ambĩrĩria na kĩrĩa wĩnakĩo. Nĩ wangorotire mũno. Ũthiĩ biũ. Hao Ngai arĩa agoka. Na nona kwambĩrĩria ũguo-rĩ mahiga rorigĩrĩ ciĩho. Tondũ wambĩrĩirie. Ndarĩ korwo wanjĩrĩte kwa last year. Tũkĩoine. Ndingĩakwĩta tondũ wambĩrĩirie. Sawa. Bale wambĩrĩria rĩ hena andũ Ngai egũtũmagĩra arĩa akoragwo aigĩte ndendaga ũmone twahota kũrelax. Ĩni. Hunjĩirio-ĩ. Ndendaga ũmone akoragwo mahithĩte behind the scene. Nona wambia moka macomokete ũkahora akĩmarekagĩrĩria ũmwe. Nginya wa kũrĩkia. Tondũ ũkĩrĩkia no haragio nene wa Ngai no ũkĩambia no wambaga kũmwaga tondũ nĩ harĩ nditi. Nĩ hakorwo na mũng'ang'ano mũnene gatagatĩ ga kwambia na kwaga kwambia. Na nĩ kwambĩrĩria gũtũma mũndũ anetirĩria. Angĩkorwo ndũrarĩra no wambĩrĩria. It is the only way to show totally trusting God. Bethĩ nĩwona rĩrĩ. Ĩyo nĩyo evidence. Mũndũ ũtangĩona mũndũ wĩhĩte. Nĩ mwĩtanaga rĩrĩ. Mwarĩkia kũhunjia mwĩtanaga altar call.
ninago na kwambia tatitago wa tako teyumiragia kahora Kaemeria kahoro. Ndiramenya no njihie memenya ndina tha nomenya mutuku nyumba nomenya hena huyu hiki wene nomenya bundukie nyumba nomenya bangie muhuko karigo ru ndanyota rucio kanyua ki ukero ukari tondu wa muthi rucio ti rwaku ugathie ndiri rikagera andu nie ndathire ngimitiga nyumba na nginya umuthi ndirabibatara na mundu angihonoka ri andu matirigagwo no na takoro ya tarugwo kana kai uruka reke ni igwa andu makirana tika ni ngani na rabirie gwa Ndio murathi bitara hake tuli kindu ni pesa wona cia kwambia nginya ndara successful makenda gwetania nawe yani muka kunyitira kioneki giaku tuli mona mundu akanyumba hizi we ndoriga tukihorogano rwa ati mundu urambia gwa kanitha na akombete tupesa handu ambiria kanitha ngai agatumana imagine mbeca cia kombete ndacihũthĩrire mume mohunjĩirie abathikĩrĩrie aregete kwa mume nĩo host abathikĩrĩrie wega na muherũkano rũu muhunjia arambia gwa kanitha agathiĩ thengia akomba tũbeca ambie kanitha ambĩrĩria ũguo rĩ ngai agatumana ĩgakwo yothe ĩgathira rũni rũrĩa harenda hutia ndarĩa hutia agathia kwa rũni rwake acengia kamera mbeca nĩ ndamũcokeria ngai endaga ambĩrĩrie mutugo hana ambĩrĩrie kumuhunjia tutamũĩ biũ akĩiguagia aiga mũtugo wake nĩ kwĩhoka and he must test whether you trust in him hiyo ni guarantee rĩu niĩ nĩngagũra kĩbĩrĩrĩki kĩmaninya ndũmĩire na clip yo mũmĩtinie kĩmaninya ndũmĩire akanjĩra atĩrĩrĩ ndona ngũikiria kauma ngaikarendio na ite acha kuonia kĩmani ũndame kamuria atĩrĩrĩ arabu aca we no ũgũre kana wethe mũndũ wegario na ite we na nĩ kĩega nĩ karathiĩ karathiĩ nĩ kuona kĩmani ũyũ agũkirie toro ũmũthĩ rĩu koguo tũrauga atĩrĩrĩ nĩwona hinya wa kwambia nĩ harĩ kũng'ang'ana okorwo ũmũthĩ kũrĩ andũ metwo altakoro umĩre tondũ we Ngai nĩ arenda wambie rĩu wĩthikĩrĩrie wega nĩgetha umĩre ũkahona ta mũndũ enda gũthiĩ kũhonoka koguo Ngai nĩ kĩrĩa gĩtũgiaga wenda kareka gĩtumanie na nĩendaga twĩhokeke wega biũ tondũ nĩwona wa mbere angĩkorwo ndwĩhokete Ngai rĩ ndwendaga kwambia tondũ nĩ ũyũ ũrĩa Ngai oigĩte no ndwendaga kwambia kuona mbara nene ũngĩkorwo wĩna ũhoti wa kwambia na kũrĩkia rĩ Ngai ndangĩgocwo mũno andũ no mone warĩ na ũhoti of course no Ngai nenda kuone ũtarĩ na kĩndũ kĩingĩ ndĩna igana rĩmwe nyambĩrĩrie nginya andũ othe moĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ nĩcio ithiĩ na mbere nĩgetha ingĩkahota rĩ makeranaga na kaĩ nĩ ndarĩ ndoĩ ndarĩ nacio ĩ Ngai nĩ aregaga rĩmwe ũkorwo wĩna ciothe nĩgetha ambĩrĩrie kĩrĩa wĩna kĩo nĩgetha we akagocerwo ho atĩ nĩ okire tondũ nginya thĩ nĩ ũĩ ndwarĩ kĩndũ tondũ wĩna cio ciothe ndangĩgocwo mũno no wĩtĩye wĩ mbarĩ cianyu ngenaga nyũndũ nginya ndorwo marũa magaitĩ cia mbunge-inĩ marũa magangĩ matarĩ ona ona kĩ mambĩrĩria ũguo mona kata makũingĩra rĩ andũ magambia atĩrĩrĩ mheshimiwa ũgaikio kĩrĩa ũgaikio ũga campaign no ngaingĩra andũ makoraga atĩ mheshimiwa ita haha ĩ nĩgetha ũkandirikana kwa Ngai tũrarikana biũ nĩ wana gũkũmerwo kija naye kamwe indo cia kũheo ciothe no nĩ monire nĩ arenda kũgeria thĩna waku nĩ kũremwo nĩ kũgeria na andũ akomere ndĩ gũcamba nĩguo gũtũrĩtio kombo-inĩ wa kwaga ũkiuga andũ matikwendete matigũteithagia arĩ cio wakanderia ingĩra gũkũ na nĩ university ekũra mũno wa Dubai rĩu nĩ wakĩigua rĩu ũguo nĩ gũkĩra na nĩndĩkuonia Kĩmani by the way nĩndĩkuonia Kĩmani Saturday ndamũhũrire thimũ ya mbere ĩrakũingĩra ya kerĩ ya gatatũ yaingĩra njĩra atĩrĩrĩ Mangai wega nĩ ũkaiguagĩra mani makuire gathimũ na maranika kũgũrũ mũno my brother athi Mangai wega nĩ ũkaiguagĩra we wahũrĩra o rĩrĩa marakuire na maranika kũgũrũ wĩkĩra wamenyerire nĩcio mũrehera Kĩmani haha tũrĩ mũrehera Kĩmani Kĩmani mũthuri bata mũthuri wa bata mũno rĩu rĩ mũkĩhunjio angĩkorwo ndũrĩ kĩndũ wanyita hena thĩna arĩa icio nĩcio wĩ university gũkũ no wongerere mburoti ĩngĩ ũkũrũke nayo wega ũrĩa kwagĩrĩire rĩu rĩ tũthire Kĩmera tũrendia mbeca cigana gũkũ tũrendia ciringi 690 kũrĩ mũndũ wa cash nake mũndũ wa installment ciringi 790
Mũndũ wa cash akarĩha na mĩeri 2 nake mũndũ wa installment akarĩha na mĩeri 4. Deposit 150. Na rĩu handũ-inĩ ha deposit CEO oria atĩrĩrĩ nĩkĩ wĩnyiteire mũthenya wa ũmũthĩ no ũmũthĩ ndagĩka tukiuma haha akũria ũmũthĩ o ndagĩka ĩno koguo rĩ tokorwo wĩ hau nĩ ũremetwo nĩ kwambia nĩ ũrenda hinya ũcio ũka kĩguoinĩ nĩ ũrenda kũweherera ũmũthĩ na nĩ ũrenda gwĩprove atĩ nĩ weherera guoya. Ingĩra inbox ya Mr. Maina kana yakwa uge Barothi njiguire mworia nĩkĩ mũndũ anyiteire ũmũthĩ tu to nĩ ũmũthĩ tu ndanorie rũciũ nĩ ũmũthĩ tu ndona njũke karũthanju gakwa nĩ gaka no nĩ harĩa kũhutia. That is it. Koguo haha rĩu nĩ wĩyarie na niĩ nĩ njũĩ atĩ gũkũ ti gũkũhetũka ũrabatara kĩhunjio gĩkĩ nĩgetha ũpuruvũkwo wakĩra andũ ayo gũra nĩ moĩ atĩ thimũ ĩngĩrehe thĩna biũ nĩ hangi kũdahinya restart. Of course kwambĩrĩria tu kĩhunjio gĩkĩ gĩkwenda nginya gũkũ restart no kũhinya restart o restart ĩgate ĩko gĩothe gate junk gate okera itheri restart is it rĩrĩga thabarĩ namba citũ cia thimũ nĩ 07 Ibethi Gateria gũkũ nĩ agũrĩte gũkũ Beth Gateri please ndoima haha nĩ tũkwaranĩria nawe you really need to do something here na nĩ ngwendete mũno tũwana gũthagira safe nginya thũ nĩ ũmwe wa igithia itũme gatũ mũno marata witũ mũno ũcio nimepoa baraka koguo ndio kwenda kule nimepokea baraka nĩ wona baraka ya Beth Gateri tajariria inbox twarĩria taria nake you need to come here this is not just a normal project na niĩ reke ngwĩre ndamaka tondũ kuma Juja farm gũka haha thirĩ gũka ihenya barabara ĩngirĩndĩtwo tinjĩkĩre rami no ĩngirĩndĩtwo ũndũ ũtaragũtha irima twakanyue rĩu mũthuri haha rĩ akene nĩ gwĩte maũndũ nĩ obvious anjĩra ndana noti oke thimũ-inĩ na kĩrara kĩa mũkuwa barathi kĩrĩa arabu haha ndikane noti haha he mũndũ ũrairigire na haha yani kũracenjio mũthenya Barothi ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ aigithia maigithagia nĩ ũndũ wa rũciũ na rũciũ rũtuĩkaga no ũkorwo rwĩ mĩaka 30 kana 40 kana 50 nona rũciũ rwa Shiro Gardens tamakani next year the next 2 months nona rũciũ rwa Shiro Gardens tamakani next year nona ũguo roka yani nona kũmera mbia gũka gũkũ things have changed muno kumera mbia gũka just 1 month kila kitu imebadilika yes kila kitu inabadilika tu sijui hapa ndio mũthũ ndoka waigua wanjĩra atĩrĩrĩ ĩka wiki ĩmwe nene atĩa gwacenjia maũndũ mothe Beth Gateri nĩkĩ wĩna kĩo mũthĩ bathe CEO oria kĩũria kĩu Beth rĩ maho akũrũ nĩ ũkwenda gũcokerio kĩũria kĩu wanĩrĩ na ithuĩ between now na midnight thita ciotu wamũyũ wamũya gũkũ gũkũ ndona kĩũria atĩrĩrĩ sasa hiyo ya nĩkĩ wĩna kĩũria na no Shiro Garden wamũyũ nĩ agũkũ bethe wamũyũ nĩ investor wa gũkũ koguo wamũyũ ndũhota gũkinya andũ matiramenya wĩ gũkũ wamũyũ nĩ investor wa Shiro Gardens Regina David nĩ investor wa Shiro Gardens yes Rosalie nĩ investor wa Shiro Gardens yes na angĩ na ũcio ndĩrakwĩra wa Karĩndĩ nginya kĩ nĩaingĩrire egũkũ ũkĩmũhũra mbara nene mũthĩingĩrire nona gũkũ niĩ gũkũ ndĩrona ona he ũngĩ waingĩra tũtanaikara thĩ haha etagwo Teresia nĩ mũrata guo ndĩrauga atĩrĩrĩ nona mũndũ wĩriragĩria atĩ auma kũrĩa auma oka gũkũ Kenya nyenda gũgathiĩ gwaka handũ niĩ no ndĩmũ advice ambe ainvest gũkũ nona oka tũtanĩria kana mĩaka 2 agoka enjie kĩwanja kĩu ũguo nona kuga ndagũthiĩ gwaka athiĩ akagua kwenda gwaka gũkũ no haha mũthũkũme no ambe oke one kana nĩwe gwaka angĩkorwo nĩwe gwaka nĩ sawa akorwo tiwe gwaka rĩ ahendie athiĩ ake kũrĩa arendaga gwaka no capital yothe ya gwaka rĩ yume ha koguo ĩno nĩ biacara ĩramũthondekera mbeca na ndarabatara kũroka ho atĩ nĩgetha amĩongerere ũndũ nĩgetha atĩ ambatie bei Barothi athikĩrĩria wona gũka gũkĩte nona mĩeri 2 mũndũ kwenda kwendia buroti gũkũ atakĩendia buroti tũramwendeirie ndũngĩendia buroti ũrĩa tũrakwendeirie hakuna gũtirĩ hĩndĩ ũngĩmĩendia ũguo tondũ ngwĩraga atĩrĩrĩ ũmũthĩ no ũgũre buroti ĩ Gĩthaka rũciũ ũramĩhetũkĩra hau nja ũragwĩte 50 ũretũrwo mirioni karĩa roiga waya Barothi nĩ ũrachoma ndachoma nakĩ
Kana udaiga midnight. Between now and midnight. Akere guo. Niki wina kio kari. Gweta. Bethi Gateri niki wina kio. Gweta. Naga haya. Tabetige. Address mundu wi haha. Simon Murage niki wina kio. No agora jesi ya muyanyire. No niki na kio. Niki wina kio. By the way, niki wina kio. Niki wina kio. Tabiri hau. Babiri hau. Riri ni wa okay. Niki wina kio. Makiria ukiri. What else? Dorcas waka niki wina kio. Niguo nete ukiaria nawe. Tabitha M niki wina kio. Na Tabitha ndungona ke guku na ni muigithia wa guku nake. Yes. Bethi andu ingi urona haha magichati me guku. Ni igithia Shiro Gardens. Ngai ni mwega na tuthiete wega. Tukire gwika ni witie mafu watukira 0798008008 0798008008 kana 0720203721 worio ni kiwina kio. Good. Aya. Ni ndio no ndoge kuongerera. Yes. No mundu agithie haria guthiathia kio kiria ni kiwina. Aya. We araremereirwo. We ararigagwo kana ukambia undu Kenya. We ararigagwo kana ni saitani kana ni kirumi gikwanyue kana ni korogwo kana ni mwarabu enda uture gwake kana ni kamugathi mwarabu akuhete atuma wenda gutura ngabu uthikiriria icio ciothe ni iremithia cia guaya. By the way, izikuwa guaya. Niona guaya ucio wetekira wehere hwaini wa muthi. Things will change. Kihujo giki ni wakiririkana wi mundu mutongu munu kera ciana ciaku athikiriria kihujo giki kana wakiririkanaga wi mundu muthini muno ugite atiriri wa no hoti ukinyitwo ni guoya ugituthikiriria barikia kiuga atiriri ni marikia kihunjia ngemaini no to kuinuka hivi no ngai ndakareke thini. Aya turikiria hau. Thank you so much na bye hau niki wina kio na kiuria kiu tugugucokeria between now and midnight. Mundu muge ni aranjitania ate turoria. Yes. Niki wina kio winyitiire oguo ona he muini wa rwimbo ini atiriri ni giteria Daudi ari nayo yatumire ngoma cia Saul cigatu gita tu nagia muhunjia arigwa hau ni hawathoma kurore gatire gareta gwicire gwo ni kihunjie igo arigwa atiriri kawari kau ni kariku moira geciri gatire ho atiriri haria cokagera muno ri ciahoragio na karwimbo very good. No atiriri ora cokera guo guo ni oguo kana kwenda cokere tango jori 1 + 1 is 2 2 - 1 is niki wina kio ngoro-ini niki winyitiire othi uthikirie bwa gita ya Daudi wa Samirongo. It's a very prophetic song. Tuiruragia niki wina kio. So it is clear. Dewe Waruthi ukirekia ri mari kia ndima kimenyithia makimenyithia kimenyithia kia ndina kio ri kia hina hithi kia kwa mwena wa Eden kuria konda tondu ni thiete kumandikira thiini wa Magadi Information Desk na ngimera very soon tuko tukimuhe good news ni undu wa kuria mwena wa Eden na riboti iria ciranginyira desk itu ya mohoro ni ati muthenya wa rucio no tukorwo twina taitu ya Eden. Alright. Rucio raki good. Oda oha andu mathi ta meguthiria ta megukua ngoro marigo kaicikara atia ri ukaheo riboti very good. Very udikire investor kuwe meini ngo koguo ni ngweterera message kuma Maryland Information Desk by rucio no wona information ingi yoka nego igagia radio go breaking news. Yes. Haya, God bless you so much. Ugia na mahinda mega. Shilo Gardens ni guthira rathira ukae gutigwo na thutha.
rĩ nĩ ihinda rĩaku. Thengio nĩ ũrĩa waingĩra tũkĩingĩra show. Teresia, karibu sana Shilo Gardens. Bye bye. Mũndũ wothe ũricabĩte by the way, twĩ thĩinĩ wa final lap. Actually, ona ũrĩa atĩ mũndũ ũricabĩte ndagũrĩte rĩ, nĩwe ũgũtũmĩte tũke ũmũthĩ. By the way, nĩwe ũgũtũmĩte tũke. Nĩwe ũgũtũmĩte tũticabĩte na ndũrĩhĩte. Tũtikwendaga kuonera mĩtambo-inĩ mũno rĩ. Nawe ũricabĩte na ndũgũrĩte rĩ, nĩwe ũgũtũmĩte tũke. Koguo kamĩtũke ya na final lap. Rĩu twahota final lap ĩyo yahota gwĩkuanĩria na gĩaku, tondũ no ũtaigĩrĩire deposit. Final lap nĩ hĩtũkaga nakĩo. Nĩyo ndĩiguagĩra tha. Nĩ kũhete enough time. Yes. God bless you so much. Bye bye.